na tũmicu twĩrĩ tũthomithagia ciana atĩa? Uga nĩ Ngai. Tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko. Nĩ kũrĩ Ahabu ũtarakoma, onete ũigĩrĩire magoti haha, ũgĩkinyũkia rĩa mbere na rĩa kerĩ, agĩkũbangĩra gũkũnina. Haleluya. Tũbuti Ngai akareka twendio, na ũgathiĩ ũkarĩhĩra mwana thukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroka akarũthĩrĩria kahũrũcĩro gaku ũguo. Ahab akĩerirĩria gwĩka atĩa? Akĩerirĩria gwĩka atĩa? Nĩ tũratwarana. Akĩerirĩria gwĩka atĩa? Ugai na hinya. Akĩerirĩria gwĩka atĩa? Na agatũkũyana mũno, na agakũria, biacara ĩno yaku ũrutaga atĩa? Maguta maya ũgũraga kũ? Cumbĩ ũgũraga kũ? Gwĩ cumbĩ ũthondekagĩrwo gũkũ njatha-inĩ? Ndũthiĩ Magadi akĩrĩ kuo cumbĩ umaga. Tũtigithie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati waiga sukari ũgũraga mbia cigana? Aragwethera njĩra. Haleluya. Magĩthiĩ gũikara thĩ na mũrũme mũragani hwaĩ-inĩ, gũcirĩra kĩheo gĩaku, gũcirĩra ũtungata waku. Marohe anda magĩcũnga. Ngai aromaharagania. Ngai arokwehereria thũ. Ngai arokwehereria Ahabu. Ngai arokwehereria Jezebeli, tondũ nĩ maragũcirĩra. No mũthenya ũmũthĩ Jezebeli ũthikĩrĩrie na ũigue, Ahabu ũthikĩrĩrie na ũigue, aya Nabothu mũtikũmanina. Nĩ marũgamĩte ithenya-inĩ, nĩ marũgamĩte wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona mwacira kũmathinĩkania, matiethinĩkana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ahabu akĩrwo na mũtumia wake, ũkĩra ũrĩa na wĩke atĩa? Na tiga kũma. Haleluya. Ugai ameni. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki arakara. Ona tũtegũthoma nĩ rũgano rũu. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ aranĩria na mũrũme, na mabanga njama ya kũragana. Elijah arĩ toro, ahurũkĩte wega, ena ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai akĩhingũra njĩra ya iroto. Ngai akĩhingũra njĩra ya cioneki. Ngai akĩrekereria kĩoneki igũrũ rĩa ndungata yake Elijah. Akomete gĩtanda-inĩ, akĩmũhingũra matũ wega, akĩmwĩra Elijah arahũka, tondũ mũndũ wakwa Nabothu nĩatunyĩtwo mũtwe, nĩarĩkĩtie kũragwo. Ndũgũthiĩ gũtetera Nabothu, no ũgũthiĩ kũninana, ũgũthiĩ kũratha ũrathi wa kũnũha. Elijah akĩigua, Elijah agĩatheka, agĩũkĩra ategwĩtigĩra, agĩthiĩ nginya kwa Ahabu mũciĩ, akĩra Ahabu nĩ ndoka, Jezebeli nĩ ndoka, gũtiramakania ũrĩa mũbangĩte, no mũtikũragana rĩngĩ, na mũtikũninana na rĩngĩ, mũtikweheria mĩtwe ya andũ rĩngĩ. Nĩ ndarega andũ a Ngai kũninwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndarega makanitha kuorotwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na makĩhoithio mĩhianano ya Jezebeli. Theophilus Church, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai ng'eni. Ugai ameni. Ugai nĩ twarega mĩbango ya Ahabu, nĩ twamĩrega. Ugai nĩ twamĩrega. Mĩbango yothe ya Jezebeli nĩ tũramĩona na tũkamĩtaũkwo kwĩ Ngai. Ugai na hinya kwĩ Ngai. Ugai kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arohingũra njĩra ya iroto. Ngai arohingũra njĩra ya cioneki. We nĩwe Elijah wa mahinda maya. Ndũkae kwendia kanitha, ndũkae gwatũra kanitha, ndũkae kũnina kanitha, tondũ nĩwe Elijah. Arĩa makuĩte rekei makome thayũ, no aya matigarĩte
matikoinamirira mihianano aria mainamirire mihianano nitumonete muthenya barigici nitumaiguite na matu no aya matikohoya Ngai ng'eni thiini wa ritwa ria Jesu. Ona mibango ya bangwo ni athama ndwina matu ma kuigua kiatia ona gwetanwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Maruga mao tutie thie magongona mao tutie thie tondu Ngai ni arahurite matu ma mundu gwitwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Ndakaigua mukayore uri kuo mugunda wa Nabothu ugitunyanwo kigongona kiria kiri thiini wa bururi wa Kenya kirorete gutunyanwo kirorete gutahwo kirorete kurorio moko-ini mageni. Nawe Ngai wa Elijah wiohuthirite Ahab akagerera muka Jezebeli. Kigongona kia Ngai nigikuruga ta kigongona kia Ngai. Kigongona kia Ngai wa iguru nigiguikara ta Ngai nigiguikara ta Ngai nigiguikara ta Ngai. Nĩ thengio Ngai. Mũgũnda ũrorete gũtunyanwo mũgũnda ũrorete gũtahwo. Arĩithi matireigua na matiremenya ahunjia matiretaũkwo mareciria nĩ bĩba na gwĩtĩkĩrĩka. Nabothu angĩeciririe nĩ bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kwaria na mũthamaki gũkorwo aikarĩte metha ĩmwe na mũthamaki no nĩ gũcirĩra aracirĩra gũtunyana mũgũnda ũyũ. Mũgũnda wa ũthingu na ũtheru mũgũnda wa mũhĩrĩga wa Juda nĩ twarega ũthio naguo nĩ twarega ũthio naguo. Na rĩkorwo mwataũkwo na rĩkorwo mwagĩa na mbuguĩro tũrege na mũgũnda wa Ngai witũ tũrege na kĩgongona kĩa Ngai witũ tondũ Ahabu nĩ acirĩire gũgĩtunyana. Ngai ũrotũririkana. Ngai ũroririkana kanitha waku. Gũkũ kũrĩ na Ayahudi kũrĩ na Ayunani arĩa ũĩ matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndarega kĩgongona bũrũri wa Kenya gũthiĩ moko-inĩ mageni. Nĩ ndarega mũgũnda ũyũ gũtunyanwo. Nĩ ndarega Ngai wa igũrũ mũgũnda ũyũ gũitanĩrwo thakame. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. He andũ aku ũũgĩ no taũku. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mũgũnda nĩ ũbangĩirwo njama no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nabothu ndetiririe mũthamaki no ithuĩ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ tũgwĩtiria nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Gĩkĩ kĩgongona gĩtiĩtunyanwo. Kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtigũthahio na gĩtigũthata. We Ngai waiguire Danieli, we Ngai wathikĩrĩirie Danieli ũkĩririkana Babuloni yothe tũririkanĩre bũrũri ũyũ. Ũyũ ndũkuohorwo nĩ ageni, ũkuohorwo nĩ Ngai, ũkuohorwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ ndũkũrathimwo nĩ ageni, tiwe nĩ kĩhumo gĩkĩ. Ũyũ ũkũrathimwo nĩ andũ akuo tondũ nĩ wĩciarĩire Mũjuda, nĩ wĩyoneire Mũyunani, nĩ wĩyoneire Mũyahudi arĩa matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Muge ameni kana mwage kuga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtisibi akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahab mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga Samaria atĩrĩrĩ,
riwe mugunda wa mithabibu uria urari wa Nabothu aikurukite akawigwatire utuike wake. Ugai ni twarega. Indi muranyitanira nani? Muranyita uria ndiroiga? Kandiraria thiomi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga nawe ukiarie nake umwire atiri Jehova oigite u githe ni woragana ona wegwatira kindu kiene. Ukiarie nake umwire atiri Jehova akiuga u o handu hau ngui iraconeire thakame ya Nabothu ri noho ngui igaconera thakame yaku o we mwene. Bwana asifiwe sana. Mutiuge ameni. Kamunogire? Kadimunogirie? Wiona wanoga no uinukage. Niona nini mwenyewe ndinogete. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nawe ukiarie nake umwire atiri, tathikiririe wega na uge thutha wakwa, Jehova oigite u githe ni woragana ona wegwatira kindu kiene. Ukiarie nake umwire atiri Jehova akiuga u o handu hau ngui iraconeire thakame ya Nabothu ri noho ngui igaconera thakame yaku o yaku we mwene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. Tathikiriria laini ya 20 icokia ria macokia marakaru ma mundu gwitwo Ahab na agicinura mundu gwitwo Elijah akimwita tho yake. Nake Ahab agikiuria Elijah atiri, he we tho yakwa anga ninge ikamutari maandiko-ini anga ninge ni undu ni witwaririire wiki-ini wa maundu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni undu ni witwaririire wiki-ini wa maundu maria monagwo mari moru nikiondoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arogutungatira undu-ini uyu na Ngai arokuhe ugi na umenyo. Mwathani arogocwo muno. Ahabu akiuria Elijah, he we tho yakwa, tana mundu ucio muriganitie, mwire we nduri tho yakwa, we wi murata wa Ngai, mwire na hinya we nduri tho yakwa, mwire na hinya we nduri tho yakwa, wi murata wa Ngai. Tho itu ni mucukani, tho itu ni Saitani, tho itu ni Ndamathia. Bwana asifiwe sana. Na mundu gwitwo Elijah nake akiuga nie ni ngukorete ni undu ni witwaririirie wiki-ini wa maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Ni njukite gukwira maundu maria Jehova atonaga magiriire, no mage kuiguo muthi, no kwambiriria riu guthie na mbere ni mugukurana Ngai uria twaragia uhoro wake, Ngai uria tumuheaga rugano rwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ari othe metwaririirie maundu-ini maria monagwo mari moru ni Jehova, Jehova arotutigithukania nao. Ari othe metwaririirie maundu-ini maria matagocithagia Ngai, Ngai arogutigithukania namo, Ngai arogutigithukania nao. Ni kuri andu metwaririirie maundu-ini mataragocithia Ngai na ni umoimite thutha, hunduka, tondu magiuka kuninwo, thakame yawe giuka gucunirwo hau ni ngui, ona we yaku kuninanirio hamwe nake. Mwathani arogocwo.
andũ arĩa metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ mohoi wa mĩhianano, andũ arĩa metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ matarĩ kĩguni, umai thĩinĩ wamo. No tige kuma mũndũ thutha ũrakwĩra mũtigatungate Ngai. Ũcio tinga, ũcio ti mũndũ, nĩ nyamũ. Nena roho mũru gũkĩra wa Jezebel na Ahab. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 21. Atĩrĩrĩ, nĩngũkũrehithĩrie ũru ũgũcokerere, njikare tarĩ kũhata ngũkũhatithia ũthire. Ũthire kĩ? Ũthire kĩ? Na ninĩre Ahabu. Tatigai gũthoma tarĩ kũina. Ndĩrenda haha tũnyitanĩre. Na ninĩre Ahabu ũrĩa ngombo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa na ũrĩa ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Mwana ũrĩa ngombo nĩ ũrĩkũ? Ndikani ũrĩa weciria ũhoro wa mwana ngombo nĩ ũrĩkũ? Mwana ngombo nĩ ũrĩkũ? Mwana ngombo, haleluya, nĩ Ishumaeli. Mwana ngombo nĩ na Jefitha. Na heki mũndũ kĩngĩ gĩetagwo Juda. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mwana ũcio ngombo, no cio tarĩ ngombo, ũninĩrwo rũciaro, no ninĩrwo mbeũ. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Tondũ mwana ũcio ngombo githĩ to wa mũciĩ. Rekei twarie githĩ to wa mũciĩ. Angĩninwo nĩ kũigua wega. Nĩ ũkũigua wega. Kana kau ũhikĩte nako rĩ, ugai ameni atumia. Kangĩtuĩka nĩ gekũragwo na ithe na ũsapoti. Uge ahonokie karĩa ge gake. No uge ũguo. Arĩa matangiuga ũguo guoko igũrũ. Nĩkĩ mũroya guoko mwĩhithĩte atumia, Ngai amũrathime. Tũjefitha nĩ tũingĩ na tũismaeli. Ugai na hinya. No tũingĩ. Tũismaeli no kĩ? Na tũjefitha no kĩ? Icio nĩcio ciana iria cietagwo ngombo. Mwathani erogocwo. Na ndũngĩigua wega tondũ mwana ũcio no wa kĩhumo gĩaku. No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli rĩrĩa Ibrahimu akuire. Isaka oigire ndangĩthika ithe wiki, agĩthiĩ gwetha Ishumaeli. Oke nĩgetha mathike. Bwana asifiwe sana. Oke mathike kĩ? Na nĩkĩ hau Pastor Maina wanĩrĩra ũguo? Bwana asifiwe. Dikio nĩngũkũrĩria haha wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nayo nyũmba yaku ndĩmĩtue o ta nyũmba ya Jeroboamu wa Nebati, ona ta nyũmba ya Baasa wa Ahija, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthirĩkĩtie ũkandakaria na ũgatũma andũ a Isiraeli mehie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũthirĩkĩtie Jehova, nĩ ũndũ ũrĩa ũng'ũrĩkĩtie Ngai na ũkahĩtithia rũũru rwa Kristo. Nĩ harĩ mwanake ũhĩtithĩtie, nĩ harĩ mũirĩtu ũhĩtithĩtie, harĩ mũtumia ũhĩtithĩtie. Ririkana ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Mũndũ ũyũ nĩwe watũmire gĩkuũ kĩa mũndũ wa Ngai oimĩte Juda akue kũgerera moko-inĩ ma mũnabii mũthuri mũkũrũ. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jeroboamu wa Nebati nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ ta rĩrĩa athamaki aitũ marũgamĩte, rĩa kwenda gũtua no akire Jehova Ngai kĩgongona na acinĩre ũbumba ho. Ngai akĩarahũra mũndũ wake woimĩte Juda akĩmwĩra thiĩ kwĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati ũmũhe ũhoro wa kĩgongona kĩu. Na rĩrĩa athire kũheo ũhoro wa kĩgongona kĩu, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ harĩ na ariũ
marĩ mũbango-inĩ wa mũthamaki, makĩigua mũthamaki Jeroboamu akĩheo ũhoro nĩ mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda, na akĩmũtarĩria ũrĩa atũmĩtwo. Mũndũ ũcio nake akĩrakara ta Ahab, agĩthiĩ kuorota mũndũ wa Ngai guoko gũkĩũma. Mwathani arogocwo. Guoko gũgĩka atĩa? Guoko gũgĩka atĩa? Guoko gũkĩũma. Akĩigua na gũtiracokana, ona nĩ kũgandire, akĩnyihia. Agĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra, ona tondũ kũiguaga ngĩgũtetia rĩ, niĩ nĩ njũĩ Jesũ nĩ Mwathani, hoera guoko gwakwa. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wa, haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai wa ngungo tũtikwenda. Andũ nĩ moimĩre matungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũndũ wa Ngai arĩ otha, akĩmwĩra atĩ woiga atĩa? Niĩ ona ndĩ mũthamaki njugithie ihoya rĩa tomba, wandikwenda andũ aya mamenye guoko nĩ kũũmi, ndũkae kũnjonora mũndũ wa Ngai, ndagũthaitha. Gũkũ ndĩna nginya thoni yakwa, ndikwenda mo. Gũkũ ndĩna nginya andũ a rika rĩakwa, ndikwenda mo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai arũgamĩte ũguo, haleluya. Kĩama no gĩkũringĩka ona rĩrĩa kũrĩ thĩna. Andũ no mekuohorwo na no mekũhona ona rĩrĩa kũrĩ ruo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai akĩmũhoe. Mũndũ wa Ngai agĩka atĩa? Wewe Jeroboamu no ũrũgame hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtikĩũĩ rũgano rũrĩa rũgĩthiaga? Nake Basa wa Ahija ũngĩenda kũmuona no umuonire na harĩa thamaki kenda. Bwana asifiwe sana. Ũigue nake ũrĩa ekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 23 haha nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Onaho ha ũhoro wa Jezebeli rĩ, Jehova agĩkĩaria. Ugai Jehova akĩaria. Ugai na hinya. Onaho ha ũhoro wa Jezebeli rĩ, Jehova akĩaria, akiuga atĩrĩ, ngui ikarĩra Jezebeli o hau rũirigo-inĩ rwa hinya rwa Jezreeli. Rũirigo-inĩ rwa hinya. Bwana asifiwe sana. No woiga? No woiga? No confirmaga Kĩrumi? No confirmaga Irumi? Oh. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ahabu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ rĩ, akarĩka nĩ ngui. Bwana asifiwe sana. Au nĩho ngwendaga tũkinye. Mũndũ wa ũrĩa wĩkũ? Itũũra nĩ rĩarumwo. Reke itũũria. Itũũra nĩ rĩarumwo. Reke njokere ndĩgakorwo nĩ yakwa. Pastor Lucy tatũthomere raini ĩyo. Hau nĩho ndĩrenda. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ahabu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ, o itũũra-inĩ, nake akarĩka nĩ ngui. O nake ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ rĩ, akarĩka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Tathoma raini ya 25. No ti itherũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wetwarĩrĩire ũũru-inĩ wĩki-inĩ wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu. Wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu. Nĩ kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli mũka.
Bwana asifiwe sana. Ikarathi Pastor Lucy, Ngai akurathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩro cio mũriganĩtie tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli. Tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebel ũtunyane mũgũnda. Tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebel ũtige gũtungata Ngai. Nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Uga na hinya, nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Ngai akiuga ona ũrĩa ũrĩkuagĩra itũũra-inĩ rĩu arĩrĩkaga nĩ ngui. Uga na hinya. Nĩ ũrona tarĩ ũru kũgweta ngui kanitha. Arĩrĩkaga nĩkĩ? Arĩrĩkaga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo na nginya ũhoro wa ũgũri wa ithandũkũ gũti. Ũhoro wa mĩcemanio na mĩcere gũti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ arĩa maiyaga mbeca hĩndĩ ya macakaya, ndũrĩ wamenya ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matongaga hĩndĩ ĩyo gwakuo kwao. Mũkaroraga no mũranengera ibuku na karatathi akĩoya mbe. Mũkaroraga mũno. Gũti. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakwĩra itũũra rĩu age kũrĩka nĩ ngui. Na kũrĩ angĩ mekũrĩkĩra na kũrĩa gĩthaka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai wa Elijah ndarĩ toro. Ngai wa Nabothu ndarĩ toro. Ngai waku ndarĩ toro. Ngai wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi ndarĩ toro. Ngai ũyũ nĩ okĩrĩte nĩgetha arũĩrĩre wĩra wake. Ngai ũyũ nĩ okĩrĩte nĩgetha arĩhĩrie arĩa marĩ ake. Nĩngũgoca Ngai ona niĩ. Tarekei ndĩmwĩre. Ta rĩu niĩ ngũingĩrĩte haha na ithe mũtionire haha ndetwo biũ biũ. Nĩigana monire ndetwo biũ biũ nĩ mai waifu haha. Ta kwa hĩa. Nĩ iratũ ngwĩkĩrĩte opposite. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani wĩmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itarĩ na kĩratũ kĩrĩa ngũthurĩirwo. Na ngoka na ngaikara wega. Na ngaikara njothereirie thũmbĩ njikaraga. Njiguire ngĩthiĩ kuoya Bible nderwo mĩige. Ndarora ndona no na ndacokagĩrio. Bwana asifiwe sana. Ajira ũka Bishop Tabauke. Tarora magũrũ. Bara eka atĩa? Ngai akũhe mũndũ mwega wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai akũhe mũndũ ũtarĩ na kĩũnũhu. Tondũ mũtumia nĩ angĩrekire ndũgame hame na Pastor Dani wao. Na kĩratũ kĩogo. Niĩ ngonaga andũ magĩtheka ngeciria nĩro. No nĩ kĩratũ marathekerera. Bwana asifiwe sana. Jezebel akĩaga gũtara mũrũme ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩtũmehie. Ahab ndarĩ wa gũita thakame. Ngai ũrotwehereria ma Jezebel nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kũhĩndĩ mwe ndarakarĩte. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gĩthiĩ ngĩra mũtumia nĩ ndarakara nĩ ũndũ mũna na mũna na mũna. Na ndikwamba gũthiĩ kanitha ciumia igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndainaga rwĩmbo rwa ndemano. Kĩgongona nĩ gĩaku. Aca nĩ kĩa Jesũ witũ. Nũ nengeretwo arore. Nĩwe nĩ niĩ nawe. Tathiĩ kanitha. Kana njuge gũkũ gũtikũnyuo cai. Bwana asifiwe sana. Kana njuge gũkũ gũtikũnyuo na kũrĩo. Ta makokiumwo iruyo nĩ kwaga gũthiĩ kanitha. Ithe ti kaba ũgĩũke kanitha nĩgetha wone gwa kũrĩa na gwa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathimage nĩ kũrĩa wananyitĩrĩra. Tondũ rĩ wahĩtithia wĩra-inĩ ũyũ. Nawe kũrĩa wabatara kũnyitĩrĩrwo ngakũnyitĩrĩra. Jezebel wothe ohĩtithagia mũndũ. Ngai arotũtigithũkania nake. Arĩa othe mekaga maũndũ ma wogogi.
Ngai arotutigithũkania nao nigetha wĩra ũyũ wĩrutirwo nĩ mwene na mwene aũrũgamie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ti-itherũ gũtiarĩ ũru ũngĩonekire korwo mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli ndathire kũrĩ mũrũme na kũmwĩra nĩngũkuania. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩrĩa gũtongoragio rũcinĩ nĩ Pastor Gladys nĩ tũkenire mũno na twaigua tũkenete mũno, twĩra Ngai nĩ thengio. No harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũyũ wakwa njĩrire, Ngai arathime andũ acio. Ndieciragia ona ngĩmera nĩo megũtongoria nĩ megũkinya tene. Bwana nona nĩ magwathĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Waheo wĩra ru, waheo wĩra eka atĩa? Wĩra ũyũ ũretĩĩa naguo kwĩ hĩndĩ ũkawetho wage. Ta rĩu na ingĩenda gũcoka wĩra kũrĩa ndarutaga ndingĩoywo tondũ maratathi ndi, kũrĩa angĩ maroka nginya mena ma PhD, kũrĩa angĩ maroka nginya mena madigiri manene. Ta rĩu na ingĩthiĩ kwara raini atĩ nĩ interview njetereire, twarĩte raini haha na Irũngũ Junior, nĩekũnjũria mzee, wewe ndiye mwenye kampuni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũthiĩte, ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩa kũruta wĩra eka atĩa? Ruta wĩra na ũrute wega. Jezebel akĩhĩtithia mũrũme, akĩhĩtithia mũthamaki. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makũhĩtithagia. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe matũmaga wĩhie. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makũhĩtithagia njĩra. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makwendagĩra ũru. Andũ arĩa othe makwenjagĩra irima. Ngai arokwehereria. Moko maku nĩ marathime, maitho maku nĩ marathime, matũ maku maigue mũgambo wa Ngai. Ngai akwehererie Jezebeli ũyũ watũmire thakame ĩitĩke ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Mwathani arogocwo. Atumia Mwathani arogocwo. Oyai moko ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ngoro cia ũũgĩ, mũnyitĩrĩre mĩciĩ na ciana na njĩra ya ũũgĩ, na mwarie mĩarie kũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha mũtirĩrĩre kĩrĩa kĩrorete kũninwo kĩhande no kĩrũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri ambarariai moko manyu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Athuri rũgamai, gĩkĩ nĩ kĩanyu. Ugai ameni athuri. Ugai ameni. Naguo mũrĩ atungu. Ugai ameni. Na nĩguo mwathirwo nĩ aka. Ugai ameni. Kama gĩikara thĩ na rĩu atĩa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũtigathikĩrĩrie Jezebeli. To nĩ inyuĩ mũtuĩtwo itugĩ cia wĩra, nĩ inyuĩ mũtuĩtwo itugĩ cia bũrũri, no nĩ inyuĩ mũthingithĩtie bũrũri, nĩ inyuĩ mũthingithĩtie matũũra na kũrutĩra ngomi magongona, na kũruta magongona mataragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na werwo nĩ mũtumia nĩ tũthiĩ kanitha, mũikagĩria moko no kamũne sadaka ya kĩbaũ. Ti kĩbaũ tũbatarĩte nĩ ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ti 50 yo tũbatarĩte nĩ ngoro yaku. Ndũgetĩkĩre gwathĩkĩra roho mũũru, ndũgetĩkĩre gwathĩkĩra mũndũ ũngĩkũhĩtithia njĩra. Mwathani arogocwo. Athuri mwĩtagwo itugĩ. Kinyiai hau na mũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 26 thome nĩgetha ndĩkie. Tondũ nĩekaga maũndũ me thaahu mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmĩrĩire mĩhianano. Mũtikarũmĩrĩre mĩhianano andũ a Ngai. Nĩ twaiguanĩra. Mũtikarũmĩrĩre kĩ? Ugai ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra mĩhianano. Ngũhe thiri ĩmwe ya mĩhianano ya ihinda rĩrĩ. Nĩ igana mekwenda thiri? Mĩhianano ya ihinda rĩrĩ yothe nĩ mĩhonoku na nĩ ĩraruta. Ngai aromũhe roho wa gũkũũrana. Ngai aromũhe discerning spirit. Tondũ mĩhianano yothe ĩrarũgama kĩgongona-inĩ yothe nĩ iraikia gatambaya andũ makagwa. Hallelujah. Receive. Yothe nĩ mĩhono.
ona ĩngĩ no ĩroka na maĩ ta maya njũkaga namo. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano yothe nĩ mĩhono, no Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũũrana, tondũ nĩ Jesũ oigire ti maroho mothe mũrĩkaga atĩa, tũrĩtĩkagia. Nĩ wega gũthuthuria. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte raini ya kaigana. O ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Amori matariĩ, o acio Jehova aingatire akĩmeheria mbere ya ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũrũmĩrĩra mĩhianano, tondũ Amori aya me gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria mũgwanja Ngai witũ aingatire, akĩmeheria harĩ ciana cia Isiraeli, nĩgetha Mũisiraeli ndakarũmĩrĩre mĩtugo ya Amori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩtigithũkanio na Amori, Ngai arogũtigithũkania na ahoi mĩhianano. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Laini ya 27. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Ahab aigua ciugo icio, agĩgĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ, akĩhinga kũrĩa irio, agĩkomera tama wa ikũnia, na agathiaga ecekehetie. Na agathiaga ekete atĩa? Ahabu nĩ ahono na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathoma laini ya mũico, Ngai nĩ Ngai. Ahabu akĩhumba nguo yake. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane. Akĩhumba nguo yake na arĩ mũthama, na imĩra andũ-inĩ rĩ, athiaga ecekehe, na ekĩrĩte macicio. Na nĩgũkwĩrĩte tũkue macicio macio warega. Ekĩrĩte macicio ndakamenye. Bwana asifiwe sana. Akĩnyihĩria Ngai, akĩhumba tama wa ikũnia, akĩhumba nguo ya ikũnia. Teke tũthome kamũraini ka mũico tũigue kana Ngai nĩ aiguire kana ndaiguire. Ona wahĩtithio nĩ mũndũ njĩra, wĩna ihinda rĩa kũgarũrũka na gũcokerera Jehova Ngai. Ũguo nĩ ũhetwo mweke wa gwĩka atĩa? No ti ũke ũrutĩte gĩthũri nĩ ũke wĩcekehe, ti ũke wĩyambararĩtie nĩ ũke wĩcekehe. Haleluya. Nĩ raini ya kaigana? Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtisibi, akĩrwo atĩrĩ. Ũyũ githĩ tiwe wamũranaga? Githĩ tiwe watũmĩtwo? Rekei tũtwarane. Githĩ tiwe watũmĩtwo? O ndũmĩrĩri ĩrĩa aiguĩte, matũ marĩa ahũthĩrĩte ma kũigua Ngai agĩtũmwo kwa Ahab nĩ tondũ wa Naboth, matũ maya gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega. Ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũkuona ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa. Kĩu nĩ kĩũria. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue icokia ihoreru. Tondũ wa ũguo enyihĩtie mbere yakwa rĩ, ndirehe ũru ũcio matukũ-inĩ make. Ugai ameni. No matukũ-inĩ ma mũriũ nĩguo ngarehera nyũmba yake ũru ũcio. Woi. Toigai woi. Nĩ arathimirwo rũciaro, nowe nĩohe na nĩ aririkanwo nĩ Nga. Ũguo waganu wothe ũragana no woherwo, tondũ nĩ ũĩ kũhera na nĩ ũĩ kwĩhumba nguo ya ikũnia. No kĩrĩa ũciarĩte menyerera. Rũgamai na igũrũ. Ngai wĩ Ngai. Ndagũtĩa mũno na ndagũkumia. Mĩgũnda nĩ ĩharĩirie gũtunyanwo. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, no tũtikaigue Jezebeli. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ waiguĩrĩire Ahabu tha, nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwake, nĩ tondũ wa gwĩcekehia gwake, nĩ tondũ wa kwĩhumba tama wa mathaithana, ũkĩmũigua na ũkĩmũthikĩrĩria.
Ukĩarahũra Elija Motisimbi, ukĩmwĩra arahuka na wĩrorere ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa. Nĩngũmũigua, nĩngũmũthikĩrĩria, tondũ nĩehumbĩte nginya tama wa ikũnia. No nĩ tondũ wa thakame gũitĩka na ndũtĩĩte oragani, we mũrĩithi mwega, ũkiuga rũciaro rwake nĩruo ũkwerekeria ũru ũcio kũrĩ ruo. Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga, nĩ ũtuoheire twĩ ta maithe, nĩ ũtũrekeire tũrĩ aciari, no twagũthaitha tondũ wĩ Ngai, ririkana rũciaro rwitũ, ririkana anake aitũ, ririkana airĩtu aitũ. Nĩ akuire mũtharaba-inĩ na thakame gaitĩka nĩ tondũ wao. Nĩ ithuĩ tũraria tũrĩ aciari, twanathinĩkania kĩgongona gĩaku, twanagiria andũ gũtungata nyũmba-inĩ yaku. Ithuĩ no ũtuohere, no rũciaro nĩ rũrume. Na ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahera nginya mehia ma ciana citũ, twahera mehia ma anake aitũ, twahera mehia ma airĩtu aitũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai, nĩ tũgũkwĩnyihĩria, na kĩrĩa kĩrenda kũninwo kanitha-inĩ gĩtieninwo, kĩrĩa kĩngĩenda kũninwo kĩgongona-inĩ gĩtieninwo, kĩrĩa kĩrenda gũthengio bũrũri-inĩ ũyũ gĩtigũthengio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera athuri aya na atumia maririkane nĩmecekehetie magoka kĩgongona-inĩ na makuĩte nginya njiarwa na ciana ciao, marekere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, tuoka twĩnyihĩtie mbere yaku, tuoka twĩcekehetie mũno mbere yaku, na tũiguĩrĩre tha. Twanengerana ciana citũ moko-inĩ maku, maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, twanengerana bũrũri witũ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku. Ngai tũrĩithie, Ngai tũiguĩre tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ tuma na gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩngwendaga ngũgũtarĩria hanini ũhoro wakĩo. Ikara thĩ, tondũ rĩu twĩ mweri wa kaigana, mwaka-inĩ ũrĩkũ? Twĩ mweri wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Twĩ mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2024. Wĩra nĩ ũrarutĩka, na wĩra ndwagaga thogothogo kana thigithigi. No mũgate wa ngwatanĩro warĩirwo nĩ atũmwo thutha wa Jesũ kumagara. Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa ngwatanĩro, magĩkĩra na hinya, na makĩhota kũhunjia injili. Nĩ kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno mambĩrĩirie ũhoro wa kũhunjia online, mangĩ maranjĩrire nĩ marathiĩ na gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ. Ndĩrenda tũrĩe mũgate ũyũ wĩ mũgate wa ngwatanĩro. Pastor Dani nĩwe njetereire. Wĩ mũgate wa ngwatanĩro. Ndũkanyarare mũrũ wa ithe wanyu, ndũkanyarare mwarĩ wa ithe wanyu, ndũkanyũrũrie mũndũ. Wona akĩrutana, wona akĩhunjia, ndũkae kũmũnyũrũria. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na nĩguo njugĩte, gũtirĩ kanitha ũkũruta hunjia ingĩ ta ũyũ wa Theophilus, tondũ andũ othe mathomithĩtio lebo ya gũkorwo marĩ atungatĩri. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire na ndũkae kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we? Nĩ waigua we?
mugate uria wamurirwo ni Jesu riria oimiriire arutwo eri magithie mao enyura mugate niguo mataukirwo ni Jesu Kristo no me rugendo-ini matiamumenyaga ona kiria mekaga ni kurituhiria marituhagiria Jesu witu rugendo makamuragia mutheko taiguite uria gwikikite Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie mugate uyu ni wa ngwataniro. Nyitirira mũrũ wa ithe wanyu, nyitirira mwarĩ wa ithe wanyu nigetha tuhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Rugamai na iguru. Kamũira maharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mathaa na mathaa no mega, coka mũhuko ũnyite sadaka yaku ũguo na ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite mũhothi waku ũguo. First fruit arĩa mekũrĩkagĩrĩria ũmũthĩ ũhoro wa first fruit mwĩharĩrĩrie nigetha tuhoe tutigate ihinda. Nyita sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, maciaro maku ma mbere umambararie na guoko gwaku kuorio. Rugama na igũrũ no tige kũgũtara. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0742 41 41 41, 0742 38 38 38, kana 0722 470 544, kana 0720 44 34 64. Oho nĩ tũrĩ na paybill number ni 41981. Account yetia ukwandika kiria uraruta na ikurehe Theophilus Church, registered under Theophilus Church. Paybill number itu ni 41981 na registered under Theophilus Church. Uguo iyo ni account ya kanitha direct. 41981 0721 237 982, 0742 38 38 38, 0742 41 41 41, 0720 44 34 64 na 0722 470 544. Tukiria mugate wa ngwataniro nyita sadaka yaku uguo kamũira andũ meharĩrĩirie. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩwe ũtũheaga mbeca na ũgatũhe wendo wa gũtũma tũrute indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩhanda korwo wĩ Ngai witũ. Arĩa mararĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũruta first fruit na arĩa matigarĩrĩire othe me moko-inĩ maku. Arĩa matuĩte matua ma kũruta ona macererwo me moko-inĩ maku. Arĩa marutĩte na arĩa mekũruta me moko-inĩ maku. Arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte. Arĩa mararuta mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa Paulo arĩirie kanitha wa Akorinitho atĩ maheanage makenete ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ainithia o rwĩmbo rũmwe nigetha andũ makorwo maruta. Twambĩrĩre na arĩa me kũrĩa nja na twĩke haraka nigetha ndĩmuonie ũrĩa tũkũrĩa mũgate wa ngwatanĩro. Andũ arĩa menja hiũha-hiũhai mũke mũrute indo cianyu na mwaruta mũtikoime nja mũikare gũkũ ũguo andũ mendane nigetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka.
ithuothe makorwo me thĩinĩ Pastor Dan marehwo nginya haha na tũkorwo nginya hamwe na ciana citũ. Na mweri ũyũ, mweri wa ĩtatũ nĩ mweri ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, nĩguo ciana nyingĩ ciũraga. Nĩ tũrĩ na hinya wa kũregana ciana citũ na ciana citũ itikũra. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe na atungatĩri othe a Theophilus, arĩa matarĩ a Theophilus me hamwe na ithuĩ moke marũgame haha. Atungatĩri othe arĩa tũtungataga nao a Theophilus, arata aitũ moke marũgame haha. Kamwegayania ndamũrũgame hamwe inyuothe hau mbere. Njenda mũrore na gũkũ. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao, arĩa tũnyitanagĩra nao a kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ tũnyitanagĩra nacio, andũ matũceragĩra, mwĩ karibu sana ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na wona mũndũ mũriganĩtie na nĩwe nĩ mũtungatĩri, mwĩrĩumĩre haha mbere. Yani mũndũ ũĩ nĩ mũtungatĩri, nĩ kũrĩ andũ angĩ mateũĩ. Ona ũcio nĩ pastor, cio reke ikare hau. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmaamũre. Niĩ na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, tũnyitanĩire na ndungata yaku Bishop Lecho Wangari, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndahingũrithia njĩra ciao cia ũtungata, wathĩki wao, wĩhokeku wao, kwĩnyihia kwao. Jehova, kĩgongona kĩa matu-inĩ reke gũgũkinyĩrĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hatirĩ ndĩ ndeta akaga gũka, gũtirĩ ndĩ ndatũma akaga gũthiĩ, no ũndũ ũcio ũmwe tu, Ngai maiguĩrĩre tha no maririkane, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkũwaramia na nĩ waramĩtie, wĩ moko-inĩ maku. He andũ aya ngoro njega ya kwenda andũ, ngoro ya kũnyitĩrĩra andũ aku, matikanagĩe na rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo, rũrĩmĩ rwa gũthinĩkania, rũrĩmĩ rwa kũharagania, rũrĩmĩ rwa kũmunya. Reke makorwo na nĩmĩ cia kũhanda. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, njũĩ we wĩ Ngai. Nĩ marutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, manatũnyitĩrĩra na mahoya, twanamatũma matũũra-inĩ magathiĩ, twanamatũma magongona-inĩ matiganĩte magathiĩ. Ona rĩu tũrĩ mweri wa gatatũ, ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩyo ndetia na ndekĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Ndaria hinya waku na ũhoti waku igũrũ rĩao, rĩrĩa mekũhunjia kiugo gĩaku twaranaga nao. Ndũkanareke magarũre wĩra ũyũ, ndũkanareke magarũre kiugo gĩaku, ndũkanareke maiyũrwo nĩ roho ũkoroku, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama matongorio nĩ hinya wa thĩ. Reke matongoragio nĩ hinya wa matu-inĩ, matongoragio nĩ kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ wa ũrutani, roho waku mũtheru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai thutha wakwa tungatĩri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũtũtongorie tũtũũrie ngwatanĩro ya kiugo gĩaku. Tũhe ũũgĩ tũmenyanagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũnyitagĩrĩre wĩra waku rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra waku nĩ mũingĩ, gĩthaka gĩaku nĩ kĩnene, no agethi nĩ anyinyi. Ndakũhoya ũnjĩhokere mũrutĩre mwerũ wa wĩra, nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ambararĩriai gĩathĩ gĩkĩ moko mũrĩ atungatĩri, na ũkuhĩrĩrie, okorwo kũraihu ũkuhĩrĩrie nginya haha, kuhĩrĩrie nginya haha. Muge thutha wakwa. Jehova Ngai, ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame yaku, nĩguo watũmire ngwatanĩro ya arutwo yonekane, ũhotani ũkĩoneka, moimĩra kũrĩ mũthamaki Pilato, moimĩra kũrĩ mũthamaki Nero, moimĩra kũrĩ Herode, moimĩra kũrĩ Kaisari Augusto, nĩ wamahotanĩire nĩ tondũ wa mwĩrĩ na thakame ya ngwatanĩro. Twetiria mwĩrĩ ũyũ ngwatanĩro njega, twetirie thakame no ngwatanĩro njega kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ũtũnengerete, na kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ũtwĩhokeire. Twahoya mwĩrĩ ũyũ waku ũthereme, twahoya thakame ĩno yaku ĩthereme kũrĩ arĩa mekũrĩa mwĩrĩ, kũrĩ arĩa mekũnyua thakame, ithereme thĩinĩ wao, imarũrĩre ta ũrĩa Johana ararũrĩirwo nĩ gĩkũnjo kĩrĩa arameririe. Arakĩmeririe gĩkanua kĩrahanaga ũkĩ, no gĩakinya nda kĩramũrũrĩra. Araria ngoga yaku, araria ũnene waku, araria ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwĩrĩ ũyũ na thakame cia kinya nda, reke irũrĩre andũ aku, marie mũgambo waku, mawarie me ngwatanĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Pastor Dan, tũhingĩre ihoya rĩu rĩa ngwatanĩro. Oya microphone, ndũkahoya tarĩ microphone. Mĩario nĩ ndĩramĩbatara. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũthamaki wa thamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũkinyanĩire igũrũ ritũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũharĩrĩirie na kĩrĩa ũtũnengereirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩanĩra mwĩrĩ na thakame yaku Mwathani, reke tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩtumiranĩtie ngoro nawe. Reke mwĩrĩ waku Mwathani ũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ngoro citũ, ũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ngoro yothe kũhũthĩra na kũrĩa mwĩrĩ waku na inyue thakame yaku, arĩ na mũrimũ na arĩ na ruo na arĩ na rũmena, Ngai garũra tondũ nĩ ũgarũraga. Horeria thĩinĩ, reke ũhorera thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe wendo wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe kũnyitĩrĩra wĩra waku thĩinĩ wa ngoro citũ, handa ũtungata mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Hamwe na macio, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame yaku. Twawathĩrĩria ũtũũrie ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ kwamũrania ngwatanĩro ĩno, Jehova, ta ũrĩa Paũlũ oigire,
andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio ithuĩ twahoya ũtwehererie mũndũ wothe ũngĩtũgĩtĩra hinya rũgendo-inĩ, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Nĩ nyonete ũkĩigua ihoya rĩrĩ na ngona ũgĩka ũndũ. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathaini. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũhonokio. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩno nĩ wendo wa ma, wendo ũtarĩ ũhinga. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kũhonania, nĩ kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Ngai, ngwatanĩro ĩrĩa ngwenda gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ andũ aku moimagare makahunjia kiugo gĩaku. Ndahingũrithia mĩrango yothe kũrĩ ndungata ici ciaku. Aya nĩ mekũhunjia bũrũri-inĩ, mahunjia matũũra-inĩ, ona mathiĩ nja ya bũrũri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ĩno reke ĩtũũre, hinya ũyũ reke ũtũũre, wega ũyũ reke ũtũũre. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matũũraga mendanĩte na maiyũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gũtirĩ ũngĩũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũngĩorota ũrĩa ũngĩ. Ndaregana na roho waku orotana, ndaregana na roho wa kwarĩrĩra andũ arĩa angĩ, ndaregana na roho wothe wa njatũkano. Ndaria ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge our mom nĩwe twetereire ndagĩka nyinyi ũke ũrathime gĩathĩ. Ndamenya ũrĩa kũrĩ, rathimio ndagĩka ĩmwe. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa kĩgongona, ihinda rĩrĩ rĩakinyanĩra rĩa kũrĩanĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo na kũnyuanĩra thakame ya Jesu Kristo. Nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ tũrĩ atungatĩri arĩa wĩhokeire mĩoyo. Ũgaganu wothe ũrarũgama mbere itũ nĩ twahera, ona mathuri na atumia na anake na airĩtu. Mwĩrĩ ũyũ tũkĩũrĩa ũtũme tũũrĩe twĩna ngwatanĩro na wendo na ũrũmwe. Kũrĩa tũratihanganĩtie ngoro nĩ tũrekanĩire. Kuma mũthenya wa mũtheri guo twerwo nĩ our Archbishop hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie tũiguĩre tha. Nĩ kũrathima ndarathima mwĩrĩ ũyũ, ndawathĩrĩria wendo wa ma gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndawathĩrĩria ũiguano, ũrũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona kwĩnyihanĩria tondũ mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ kũnyiha wanyihire nĩgetha wambwo na wĩiganĩre mũtĩ igũrũ. Koguo tũteithie kwĩnyihanĩria nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ wendo wa kũnyitĩrĩire mũtharaba igũrũ, ti hinya warĩ na mĩcumarĩ. Ũndũ ũcio mwĩrĩ ũyũ ndawathĩrĩria wendo na wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Tũma tũrathimwo no tũike wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Hallelujah. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro ya ma itona nabii na tumwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngai yeruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩmwerekeirwo rĩnyaretirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ Maria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩmwerekeirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ Maria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tajika yugo kanitha. Haleluya. Uhoro wa roho watonya urutuga weda komu ewe kuwatia karori Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Umuthi ndĩrenda tũgarũranie gĩathĩ no tũtiragarũrania kiugo. Sawa sawa. Ngũhũthĩra kesia karanja ukaha unengererie mamu wanyu gĩathĩ. Githĩ ti ngwatanĩro arĩa matigũka gũkũ nĩ inyuĩ mũgũthiĩ mũmatwarĩre gĩathĩ o harĩa ma nĩ ũraigua tekũnoga na ti othe mekuoya mĩgate. Mwai woe ndibei, Pastor Maina woe mũgate, Pastor Gladys gerera o haha na mũtwarĩre ndibei. No menye rĩu ĩgũkinya level-inĩ ĩyo wahota gwĩkora nawe wĩ madhabahu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Coke ona niĩ ũke ũnjihũrĩre. Na menya ni mũndũ kĩndehera nĩ ekaga ũguo. Ndũgoke ũrũgamĩte ceni na botwarĩre mamu wanyu. Ona mũngĩaga gũtũtungata Ngai ndangĩtwagĩra andũ a gũtũtungata katigwo Pastor Carlo. Kandi wanengerera na nja. Thank you. Bwana asifiwe sana. Okesia agĩthiaga na mbere. Andũ arĩa mena makanitha ma Theophilus muoe gĩathĩ gĩkĩ mũhe atungatĩri arĩa angĩ na mũhe andũ na andũ matigoke hamwe makore kũrĩa ma Taniro yama hataritheru ituna nabi natume Jesu erengu kuwatiria kwanza tukule kisha tupelekee ile nije tukorani mwani wina kanitha woya wale ugacoka ukahia tugatĩria arĩa twĩ nao haha nije tukorani kuigwa ni kuwatiria ngoro arĩa mena kanitha ndio twaheo na directive ya gũtwara ni muoyo wetirwo rĩrĩa wetirwo acio matwarĩre na tũkĩheo rwĩmbo Paulo Jesu Korari.
Tuwashiwe maiki zote tafadhali. Tuwashiwe maiki tafadhali. Tuwashiwe
Tito Kanina twambararetie moko maitå guo
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mamũkĩrĩte. Nĩ harĩ mũndũ tamũkĩrĩte hihi mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Andũ othe nĩ mathiĩ through Pastor Dan. Kei tũhoe. Magongona mothe tũkũrutagĩra nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩwe woigire twĩkage ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkũririkanage. Thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru rĩa Mathayo nĩ warĩtie ũhoro wa mũgate wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio watungatwo nĩ ndungata ciaku kũhe kĩrĩndĩ gĩkĩ mwĩrĩ na thakame. Arĩa mamũkĩra nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku. Arĩa manyua thakame yaku na marĩa mwĩrĩ waku nĩ igongona rĩaku mamũkĩra. Ndetia ngwatanĩro njega. Ndetia ngwatanĩro njega yatũmwo na nabii nĩgetha wĩra ũrutĩke na nĩgetha wĩra ũhũthe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha igongona rĩrĩ rĩa ngwatanĩro theru moko-inĩ maku. Tũrĩrutaga o mweri wa gatatũ kĩambĩrĩria, no nĩ njũĩ andũ aya matirĩ mataũkwo. No nĩ mataũkwo atĩ mweri-inĩ wa gatatũ nĩguo tũkũhandagĩra igongona rĩa ngwatanĩro, nĩguo tũkũrutagĩra gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, nĩguo tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ ngwatanĩro ya gũtuohithania athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa mũrutĩre wa wĩra waku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtithiĩte wega? Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ũhoro wa Ngai ti wa itherũ na ti wa ithako. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua na nĩ ndakwenda. Noguo ũranjĩraga twĩke ndigwĩka. Kamũrabangĩte atĩ andũ a Ngai. Ũguo ũranjĩraga tũkararie gĩthirĩ tũtikũmũkararia. Ndũmwĩre. No igũrũ rĩrabangĩirwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩyo tũgũtũria. Ta mũrore wega na mwaka ũyũ wothe no ndĩkuonaga o hau ũikarĩte. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai twatigithũkanio na mĩrimũ yothe, tuohorwo cioho ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩyo ũtungata wa Ngai, nĩyo ũtugi wa Ngai, noguo nĩguo niĩ ngũikara. Bwana asifiwe sana. Mĩbango yengwe yothe nĩ twabangwo tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩrona ũmũthĩ macini nĩ itũbĩrire mũno, no itirĩ kũndũ ithiĩte, no tũmathĩna tũrĩa tũtagaga gũtiga ndaimono cia mũng'ang'atharũ na nĩ hote. Nĩ mũkũina mũtarĩ na macini? Nĩkĩ mũragĩtĩkia mũinamĩte? Nĩ mũkũina mũtarĩ na macini ona ciarehe mũng'ang'atharũ? Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrĩkoragwo tũigĩte nginya ndarama gũkũ. Haleluya. No ũmenyerere mũno ndũgatuo maitho ma wĩra wa Ngai, wage kuonera wĩra wa Ngai. Tũtithomete ũhoro ũcio. Ngai amũrathime. Ndĩrenda gwĩta timu ya kĩgoco mwĩharĩrĩrie kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ mũroneka ta mũrĩ anogu na mũrĩ ahũtu, tũkũgoca ndagĩka nyinyi mũno, nyĩmbo nyinyi mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tugoce nyĩmbo 2, 3, 4 nĩgetha tũcoke tũingĩre hau hangĩ.
mwathani arogocwo muno na Pastor Dan ari ndo ngidigitie no nigukwira andu makigoca sawa sawa. Haya, timu ya kigoco mutigiuke nigetha mukigoce Ngai. No gikorwo wi hau na no uhote kugoca ri ndurorio ni mundu ndurorio niki ni mundu na gikorwo ndwendete kugoca ri endo muthi githomo giathira ni ukarakara rucio. Amen. No umuthi wikare wi mukenu umuthi wikare wi mukenu. Amen. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Andu othe moke na ni muraria muno andu akigoco ni ndimwirite mwarie ndimwirite muinithie. Amen. Mutikareke njarie na inyuĩ mwarie. Amen. Ni mukunyona na wabici. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo twaheo kamweke ga kurugira Ngai iruga o uguo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wiharirie na rukuru waku turugire Ngai ki iruga. Paulo andikire kanitha wa Filipi etira oetwo nĩ ũndũ wa acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ukuri kwa tandero na mukinyia Gĩtuĩka isionereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umĩrĩru na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umĩrĩru na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haya. Na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ngĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio egana rĩa kĩwendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo
Hallelujah. Amen. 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 Hura irohero wega andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na muge timu ĩyo ĩrathimwo. Kamũrabogotha. Ugai wega timu ĩyo ĩrathimwo. Ĩyo ĩtongoretio nĩ Irũngus. Na mena kĩgoco Sunday ya gatatũ. Ũguo mũgakinya tene. Mathaa no mo tũtahetwo nĩ our mom. Atũhe ndigũkĩmwĩra. Kana nĩ afternoon kana kanitha kĩambĩrĩ. Na andũ a thika gucio matũ ndĩ nyiki njĩro banga maũndũ ndĩ nyiki rĩ. Mũreke tũbange mathaa. Sawa sawa. Nigetha tumenye wega ũrĩa hekũingĩrana. Mwathani arogocwo ikarai thĩ. Nĩnjũĩ andũ mena mabataro matiganĩte. Na nĩnjũĩ ti rĩa mbere gũkorwo ngĩkũhoera. Tero ũcio mũriganĩtie ĩtĩkia. Arĩa matarĩ mahoerwo rĩu mahoerwo. Mũndũ ũtarĩ warũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩmũthaithanĩrĩra nĩ ihinda rĩake. Bwana asifiwe sana. Bata ũrĩa wothe wĩnaguo ũrehe haha.
angĩkorwo ndũrĩ warũgama nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkia andũ a Ngai kana tiguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkũ itarĩ ndahoera tũtarĩ twahoera nĩo twetereire moke na mabataro mao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ njũĩ ingĩtana mũngĩũka ningĩ inyuothe arĩa twahoeire Sunday arĩa twahoeire ko tohoragwo tondũ ũcio mũriganĩte ko tohoragwo we ko tahonaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩma aya nĩ ageni tau mũngĩamahatĩka mũno no ndakena nĩ tondũ wa gwathĩka na kuona mũrĩ ohore mũrĩ aririkane na Ngai amũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ũndũ ũrĩa ũkũrehete nĩ ũrĩkũ, gũtiramakania ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũrĩkũ, no ũkĩte na hau ũrũgamĩte nĩ kĩgongona kĩa Ngai gũkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ nĩ Ngai na hau ũkinyangĩte nĩ Ngai na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai witũ arokũhingĩria. Arĩa twarĩtie nao WhatsApp-inĩ message-inĩ wĩ harĩa hagĩrĩire na wĩ gĩikaro kĩrĩa kĩagĩrĩire na wĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa biacara ciao, angĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ kũrĩa mandĩkĩtwo. Jehova mahotanĩre mbara ciothe. Angĩ makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ ũhonanĩtie na nĩ ũhonanirie na nĩ ũkũhonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kuohorwo, ndaria kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ ohore, andũ aya nĩ arathime na andũ aya me guoko-inĩ kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ihumo ciao, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kũiganĩte. Nĩ wathambio na nĩ watherio kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkwarĩrĩrio ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ tu wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Ĩtĩkia wĩ muohore, ĩtĩkia wĩ mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa nĩ kũrĩ me haha mena mĩrimũ matangĩhota kũgweta, ndoiga nĩ yathira. Nĩ kũrĩ me haha mena mĩrimũ ya kansa, mahonie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Nĩ kũrĩ me haha nĩ tondũ wa mĩrimũ ya diabetes na arthritis na asthma na mĩrimũ ya kĩbaba. Jehova mahonie nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Ndetia hinya wa kũhonania. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mũraika wa kũhonania, no ihinda rĩrĩ nĩ gũthaithana ndĩrathaithana. Ĩtĩkĩra kũrekereria mũraika wa kũhonania, ĩtĩkĩra kũrekereria mũraika wa kuohorana. Nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha Ngai, ihinda rĩrĩ tihĩtũke nĩ mahinda kana mathaa. Ndohora andũ aya cioho-inĩ ciothe cia Saitani, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ yothe ya ndaimono, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ yothe ya ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Iguĩrĩra andũ aya aku tha, ndagũthaitha Ngai, iguĩrĩra andũ aku tha. Hũthĩria rũgendo rũrũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twa andũ aya, hũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twa andũ aya. Ndekĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twanyu atĩ kwĩ Ngai wa mũgarũrĩra maũndũ, kwĩ Ngai wagarũrania mũikarĩre wanyu, kwĩ Ngai warekereria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maku.
mwĩrĩ ũyũ nĩ wohorwo, meciria maku nĩ mohorwo, rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohorwo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ambararia moko maku na igũrũ we ũrwarĩte. Ngai nĩ arekereria mũraika wa kũhonania. Njĩra ciuma hinganu, no igũrũ nĩ rĩaigua tha. We Ngai waigua tha nĩ thengio, we Ngai watũhũthĩria nĩ thengio. Ti therũ kĩgongona kĩ moko-inĩ ma Mũrawi. We ũiguaga mahoya ma Lawi, we ũiguaga mahoya ma andũ aku, we wamũkagĩra magongona ma Lawi. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wa andũ aya ekĩra ũira tũnua-inĩ twao atĩ nĩ wamahonia, atĩ nĩ wamahonia, atĩ nĩ wamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Nĩ thengio Ngai, thengio mũrĩithi mwega, thengio Ngai ũrĩ ũhoti. Mĩnyamaro yanyu nĩ yakinya mũthia, ruo rwanyu nĩ rwakinya mũthia, kĩeha kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia, kĩnyararo kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia, cioho cianyu mĩhĩndo yothe nĩ yatuĩkanga, mĩnyororo yothe ya kĩbamĩrĩ nĩ yatuĩkanga, mĩnyororo yothe ya ndĩra nĩ yatuĩkanga. Arĩa megwathĩrĩirio gĩkuũ nĩ gĩathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekũgucĩirio bairo ciao nĩ twacihinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Maithori ma andũ aya nĩ ũmoĩ, reke makinya mũthia, reke makinya mũthia, reke makinya mũthia. Maithori manyu nĩ makinya mũthia, nĩ mwehererio kĩnyũrũri, nĩ mwehererio kĩeha, nĩ mwehererio gũtubunyĩka kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord, thank you Lord. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ haha ũtũrĩte ambirindĩte, ambararia guoko gwaku na igũrũ, ambararia guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ, ũka haha mbere, ndũkae gwĩtigĩra kana gũconoka, ndũkae gwĩtigĩra kana gũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ ũyũ wĩ thoni nĩ wakinya mũthia, ugai nĩ wakinya mũthia, mũrimũ ũyũ wĩ thoni nĩ wakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pastor Lucy wiko, chukueni huyu mama mlete hapa kwa madhabahu. Thank you Lord. Ngai witũ nĩ Ngai, limba sikali dayalana. You are faithful God. Lehei mũtumia ũcio haha ikare haha. Thank you Lord. Mũingĩrie hau, turia maru haha. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria mũtumia ũyũ. Thĩna wake nĩ wakinya mũthia, thĩna wake nĩ wakinya mũthia, ruo rwake nĩ rwakinya mũthia, ruo rwake nĩ rwakinya mũthia, thoni ciake nĩ ciakinya mũico. Mũrimũ wa kũnunga thakame, mũrimũ wa kũbleed, nĩ ndaũingata, nĩguo ndoigĩrĩria, nĩguo ndoigĩrĩria, nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wohorwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wohorwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wahonio. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩra tha. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ wa gũtũra urĩte nĩ wakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Rehe kana kau karatahĩka, leta huyo mtoto hapa.
Wetagwo atia? Ndaitwa nani? Junior nani? Alfin. Godfrey. Ngai ndanengera na mwana uyu moko-ini maku. Ndaimono iria mwana uyu waikeirio. Nĩndacirutorora. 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 Nĩndohora mwana uyu. Ndohora mwana uyu. Nĩndoigĩrĩria Saitani na mawĩra make mothe. Mwana uyu ndethira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mwana ũyũ nĩ makinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩ muohore. Ebu pewa maji na anti na ujipaguse hiyo matapiko. Sawa sawa. Eko mamu wanyu. Ako wapi mama yake? Mufaguze wega. Na umugiria ginya iratu kuweta hekira. Kwina hinya hinya thakame kwina hinya kuohorwo Thank you Lord. Unaitwa nani? Ngai ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ndohora mwana ũyũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mwana ũyũ. Mwana ũyũ we guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndaherana mawĩhia na mawaganu ma aciari ake. Ndukae kũmũkuithia rĩhio na rĩrĩkũ. Ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Na tondu ni uritha muiguirire tha ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho amen. Ungikorwo wi hau na wina kironda gitahonaga kironda gitathiraga kigeretio maundu maingi gikarema kigeretio maundu maingi gikarema kigeretio njĩra nyingĩ gĩkarema. Oya guoko gwaku na igũrũ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Kĩronda gĩkoragwo kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Kana wĩna mwana waku wĩna kĩronda gĩtathiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũkai haha mbere tigai gwĩtigĩra. Ndũkanaconoke nĩ kĩronda o harĩa kĩrĩ. Rũgama haha. Rugama haha. Ndio ingĩ nĩ mararugama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa brother ciao, sister ciao, aciari ao. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhonio. Tulia maru moro itho itu hau. Tulia maru hau. Mwene thayũ na mwene ũhoti. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ironda cia ndĩra nĩ ũciũĩ. Ironda cianakorwo kũndũ gũtiganĩte na ikanyarira andũ aku. We wĩ wiki. Nĩwe ndetĩkia Ngai. Nĩwe ndetĩkia ithenya-inĩ rĩa atumia aya. Nĩwe ndetĩkia Ngai. Saitani njĩra ĩno kũhingaga. Twahingũrĩrwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Githĩ kuma na cioho nyingĩ. Githĩ kuma na andũ mena ironda cia ndĩra. Githĩ kuma andũ mena ruo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Moko makwa ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngai wakwa, mwathani wakwa,
ndohora mutumia uyu, ndohora mutumia uyu, ndohora mutumia uyu, mwehererie ruo rwake, mwehererie thoni ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũyũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ wa mũrũ wa nyina etagwo atĩa your brother Wanjirũ. Ũyũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Wanjirũ ndaria kũhona igũrũ rĩa Wanjirũ arĩ o kũrĩa arĩ. Famĩlĩ ya mũtumia ũyũ mĩohore, ndohora rũciaro rwaku, ndohora arĩa mũciaranĩirwo nao, ndohora andũ aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, ndarekereria hinya wa Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtagwo atĩa? Twanengerana nyaga moko-inĩ maku, mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ndetĩkia nyaga nĩ ahona. Thondeka rũciaro rwa mũtumia ũyũ, thondeka ũtũũro wake. Ndahera mawĩhia na mawaganu make, mũririkane no mũtooranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ kwao mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrũkaga, ndaimono ciũgũrũki. Ũturie maru harĩa ũrĩ, ũturie maru harĩa ũrĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndatheria mĩĩrĩ ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamũtigithũkania na ndaimono ciothe cia kuma kusimu, ndaimono ciothe cia kuma kusimu iria itumaga andũ marũge mũtwe na magũrũke. Ndaimono ciũgũrũki caitani-inĩ ciaku cioe ciume thĩinĩ wa andũ a Ngai, ũikare nacio kusimu, weterere kũriũka kwa andũ aku gũkinye na ituĩro rĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. O harĩa ũrĩ, ona kanitha, ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũgũaga kĩbaba mbararia guoko gwaku na igũrũ. Ona kanitha-inĩ rũgamai inyuothe, mũtige gũikara thĩ ũguo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndaregana na mĩrimũ ya kĩbaba kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ, twaigĩrĩria ndaimono ĩno ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ, muge tũrĩohore, tũrĩaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩohore, tũrĩaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Thank you Lord. Nĩma wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũgũkũrehete kĩgongona-inĩ nĩ wahingĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa ũtũmire umagare, Ngai witũ nĩ aigua gũkaya na gũthaithana gwaku. Kũrĩ megũkĩte nĩ tondũ wa biacara ciao, mũndũ gũkĩte nĩ tondũ wa biacara, ambararia guoko gwaku na igũrũ, akĩenda tu aririkanĩrwo biacara yake. Mwene hinya na mwene ũhoti, confirm kiugo gĩaku kĩrĩa ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ndathimĩra wĩra wa moko ma andũ aya na wongerere ũira tũnua-inĩ twao, nĩgetha ndamathia ĩconoke, nĩgetha tũtorie caitani,
nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndetĩkia nĩ wandathimĩra biacara cia andũ aya, mawĩra ma andũ aya, wĩra wothe mũrutaga ndawambararia na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũngĩhota kũrutĩra biacara yake igongona nĩ amĩrutĩre, o gĩcunjĩ ũngĩhota kũruta na ndũkaigue wĩna thĩna, na waga wĩre Ngai wa ndathima ta Jakubu, rũciũ no ngoka, mũthenya ũcio ũngĩ no ngoka, ũnyite igongona rĩaku o rĩothe rĩa kũrũgama na biacara yaku. Biacara nĩ igũkĩrĩrwo nĩ gũkũritũha mũno mweri wa kana nĩ ũndũ wa magoti, ũguo mũikare mwĩharĩirie mũno na mũikare mũmenyereire mũno mũno mũno, na mũnjigue na mũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ Ngai, we ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima mawĩra ma andũ aya. Nĩ njũĩ nĩ gũgũcenjia, nĩ gũkũgarũrũka, no ndũkareke andũ aku mahatĩrĩrĩke, ndũkareke andũ aku marĩre maithori, ndũkareke andũ aya mateng'erio nĩ magoti, ndũkareke andũ aya mateng'erio nĩ KRA, mahotithie kũrĩha magoti ũrĩa magĩrĩire, na ndũkareke mahatĩrĩrĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mawĩra maitũ, biacara citũ ci moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ wothe wĩna biacara kana mũndũ wothe mwandĩke, handĩra wĩra waku kĩndũ, rutĩra wĩra waku kĩndũ, na Ngai nĩ egũgũteithia. Thank you Lord, thank you Jesus. Ndĩrenda kũrũgama na mĩciĩ, ndĩrenda kũrũgama na mĩciĩ, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte, Saitani nĩ ehĩtĩte. Kei tũikare thĩ twĩ haha mbere, tũrũgame na mĩciĩ, ndĩrenda tũrũgame na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tigana nake, wacha akae hapo, tafuta leso umfunike hapo. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia. Tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie, Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa mĩciĩ. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ikuũ cia families nĩ hingũrĩre, ũguo wimenyerere. Nikĩo na ũndũ ũcio nĩndagũtangathĩte ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, atĩ andũ mariumagaraga marĩ atano magakuĩra ngari ĩmwe. Ũndũ ũcio andũ makĩaga kũ take serious. Ona rĩu no kũritũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na family citũ, nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana citũ na atumia aitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda nginya rĩa kũrega na arĩa tũciaranĩirwo nao. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, rega na mũthuri waku, rega na mũtumia waku, rega na ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Nĩ ndĩrona no kũndora mũndorete, na nĩ ndĩrona nĩ mũnogire. Haleluya. Rũgama na igũrũ o harĩa ũrĩ, wambararie moko maku na igũrũ, uge Ngai nĩ ndetigithũkania na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani, nĩ ndetigithũkania na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani cia mĩtino ya barabara, nĩ ndetigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirio nĩ ndaimono. Gĩkuũ gĩothe gĩthugundĩtwo nĩ tondũ wakwa, kĩharĩrĩirio nĩ ahoi mĩhianano, kĩharĩrĩirio nĩ diviners, kĩharĩrĩirio nĩ arĩa mendaga tũthirĩte, nĩ twagĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ciana, na ũhoro ũcio nĩ ndĩũtangathĩte mũno, tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana nyingĩ ciũraga, nĩguo magongona maingĩ marutagwo, nĩguo ciana ciũraga nginya children's home-inĩ na thukuru na maũndũ marĩa mangĩ. Na twatangatha ũguo nĩ muonire Kayole, mũirĩtu wa wĩra akĩiya ciana, kana mũtionire? Ona rĩu ũndũ ũcio ndũtigithĩirie. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana citũ. Mwathani agocwo. Na Ngai amũrathime mũno andũ a kĩgongona gĩa Theophilus amwe na arata aitũ,
tondu gutiri undu ona umwe ndimuhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Tambararia moko maku na iguru uge ni ndarega na ruciaro rwakwa, ni ndarega na ciana cia nda yakwa, ni ndarega na ciana cia kuma muthirimo-ini wakwa, ciana ciakwa itikurutwo magongona, ciri mathukuru, ciri mĩciĩ-inĩ, ndaregana na ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndarega ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũra, iria irĩ bũrũri-inĩ na iria irĩ mabũrũri ma nanja, nĩ ndarega nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ahunjia tathikĩrĩriai na mũigue na mũnyite. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwethwo, nĩ mũgũcario, kwĩna ikundi iria mũkwendwo mũrũmĩrĩre, na ingĩ ciacio nĩ ciendetie ũrigithathi wacio. Hoya Ngai akũhingũre maitho, hoya Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo, ndũkae kwendia kanitha ũyũ mbeca, ndũkae kwendia kanitha ũyũ mbeca ũgĩciria nĩ ngwatanĩro ya tungatĩri, ũgĩciria nĩ ngwatanĩro cia makanitha, ũgĩciria nĩ ngwatanĩro ya hunjia. Menyererai kanitha wa Ngai. Niĩ ndinyitanagĩra na hunjia tondũ tigĩta atĩ ndokĩte gũtũngana nakĩo, ndirĩ kĩama ndĩrenda, ndirĩ kĩama ndĩrenda, nyitanagĩra nawe, we nĩwe mũhunjia wakwa mũnene, nĩgetha ngũtungate. Mwathani arogocwo. Ciama icio ithiagwo cia atĩ nĩgetha ngathikwo wega, ndakua tiganai naniĩ, niona ndakua ndirĩ na thĩ. Andũ arĩa mena thĩna nĩ acio matathikĩte. Ona ndathikwo Kaburi gũtirĩ na thĩna, ona ndathikwo na Mũnyore gũtirĩ na thĩna. Ngwatanĩro cia kũninithia makanitha ciĩmenyererei, ciĩmenyererei. Ngwatanĩro cia kũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha maingĩ gũgĩkwo mohiki 10 no nginya gũkue ciana 5, no nginya atumia 5 mahune, tondũ kĩgongona kĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya thakame. Ndirĩ thakame ndĩrabatara, ya Jesu Kristo mũtharaba igũrũ nĩ iganĩte kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ngumo ndĩrenda ya thĩ, na ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona hunjia arĩa nene na nyinyi ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩretigĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Ngai ũrĩa ũthurĩte, Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte. Ndirabatara ũtonga ũngĩ mũnene gũkĩra ũrĩa Ngai ahete, atĩ nĩgetha nyambĩrĩrie gũsacrifice ciana ici na nyendie kanitha kwa ngoma. Ndikũmwendia no mwĩtwarire. Bwana asifiwe sana. Na magũrũ manyu matingĩkinya kuo tondũ nĩ makinyangĩte kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na amũtoranĩrie. Ahunjia mũthikĩrĩrie mũno, nĩ mũgwethwo, nĩ mũgũtũngana na marũa makanitha-inĩ manyu, nĩ mũgũcario, nĩ mũgwethwo mwethe kana farewell na indo ingĩ ta icio, mũnyitanĩre, no wĩmenyerere, ndũkae gũsign any document, ndũkae gũsign maratathi o mothe itakwĩrĩte saina haha. Bwana asifiwe sana. Wasaina marũa ũgũkua wĩ wiki na mũthuri waku na ciana cia, no kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩgitĩre na thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũsign any document ya forum o yothe. Niĩ ndĩrĩ ũteithio ndĩrenda, ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũnjiganĩte. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria mbeca, nĩ ihinda rĩa gũcaria mĩoyo. Ndĩmĩinũkie nginya irĩithia harĩ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Ahunjia mũthikĩrĩrie mũno na mũnjigue. Gũikinya mweri wena nĩ gũkorwo kumĩte umbrellas nyingĩ mũno. Haleluya. Ndũkahenererio na gũthiĩ Amerika, no wĩtware no kinye. Ndũkahenererio na gũthiĩ bũrũri o wothe wa nanja, no wĩtware no kinye. Ndũkahenererio gũthiĩ haha Uganda na mũkwambĩrĩrio na thabarĩ cia Nigeria, no wĩtware na wĩke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Na niĩ ndiracenjia na ndiragũagũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ahunjia mũthikĩrĩrie ũndũ ũcio na mũnyite. Mwathani arogocwo. Forum umbrella nĩ thondeke nyingĩ.
na rĩu nĩ ikwarahuka, nĩ ikũheanĩrwo mbeca kuma mabũrũri ma nanja, na nĩ mũkũheo document mũcaine. Mũtikanegene mũno nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩ gũgũkwo na rũthiomi rwega rwa kwĩrwo ona icio no ciana, no ciana citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo mũmenyerere, mũtikendie kanitha kwa ngoma, tondũ hau nĩho target ĩrĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ndutĩte, ndeithĩtio nĩ Ngai, na tiga mũndũ wa gwĩte. Andũ aya nĩ maiguĩte ũhoro na nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mawĩiguĩte na makaũmenyerera. Nĩ mũmenyereire, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ-inĩ yanyu Ngai aromĩhitha. Ciana cianyu Ngai arocihitha. Biacara cianyu Ngai arocihitha. Mũtikanyitanĩre na hoi mĩhianano. Nyitanĩrai. Twathomire kiugo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ngĩmwĩra tũnyitanagĩra na arĩa ahonoku marĩ a ũhonokio. He mũirĩtu ũcio maĩ, he mũtumia ũcio maĩ, Pastor Lucy, na ũrehe maĩ macio ndĩmũhoere. Ndatherie maĩ maya na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre anyue maĩ na ikare harĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha na Ngai aromwĩka wega. Kanitha nĩ ũgarũrũkĩte. Ndamwĩrire mũthenya barigici kĩgongona nĩ gĩacenjia. Ona rĩu noguo kũrĩ. Kĩgongona nĩ gĩace, no Ngai nĩ Ngai. We ndũgacenjie, niĩ ndigũcenjia, nocio ũngĩ ndegũcenjia, tondũ twĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ waigua we? Nĩ wona ta ũrĩũkaga? Kana mũthĩ nĩ rĩa mbere na rĩa mũico? Akwĩra atĩa? Ate? Terĩũka kaingĩ mũno? Nginya Monday? Ũkaruta wĩra rĩ we? Tũtikwenda ũgũta. Rĩrĩa twatangatha mahoya ũkai, Monday na Tuesday na Wednesday mũgathiĩ mũkaruta wĩra, Ngai akarathima wĩra wa moko manyu. To magĩũka Monday rĩ, ngũruta taithi kũ? Ngũruta sadaka kũ? Ngai arathimaga. Niĩ ndirĩ kĩama ndĩrakũringĩra, nĩ kũhoera wĩra wa moko. Ũrathimirwo wĩra wa moko maku nĩ Nga, na Ngai ambararie wĩra ũcio. Na waheo warathimwo, wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩakĩ, nĩgetha na niĩ ũhũthĩrie wĩra. No tuge atĩ ũrĩtindaga kuma Monday nginya hwaĩ-inĩ, ciana na ndũrathambia ciana, ndũrathambia nyũmba, nginya macuka maũrĩrĩ ndũrathambia, tondũ wĩ kanitha. Inũka. Ona rĩu no ũkũinũka, nyone mwatigĩtwo, nĩgetha mũthiĩ mũkarute wĩra ũrĩa kĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Rathima wĩra wa moko mao, rathima biacara ciao, rathima mĩciĩ yao. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩao. Nacio ngwatanĩro iria iraharĩrĩrio na iria irathugundwo cia kũhenereria hunjia, ndatigithũkania hunjia kĩgongona gĩkĩ nacio. Tiga mũndũ wa gwĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri arĩa othe tũrĩ ndũgũ nao, na arĩa othe tumĩranĩtie ngoro nao, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Athuri aya nĩ aku, atumia aya nĩ aku, anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ciaku, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, mũtige ikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa roho wa Ngai ũngĩthira, mũndũ ambagĩrĩria kwaria maũndũ make, na ndikwenda gũkinya level-inĩ ĩyo, tondũ aruti wĩra nĩ aingĩ. Kanitha wa Gĩthũrai 44 nĩ ngũbatara members arĩa othe mekuo mathiĩ meyandĩkithie. Sunday rũcinĩ igĩkinya thaa thita, ngorwo ndeheirwo marĩtwa macio gũkũ. Andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44 nĩ mwaigua rĩa mwĩ gũkũ. Ũthiĩ wandĩke rĩtwa rĩaku, ID namba yaku na signature, na wandĩke namba yaku ya thimũ. Andũ a njatha-inĩ toyai guoko. Sunday igĩkinya thaa thita, nĩ ngũbatara marĩtwa manyu, ID namba cianyu
na namba cia thimu na signature yaku. Andu akawangware mwi guku nĩ mwaigua ona inyuĩ ta kĩ? Pastor Dani nĩ waigua, Pastor Milka nĩ mwaigua, Pastor Carol nĩ mwaigua. Makanitha mothe nĩ tũregistĩte rĩngĩ upya na tũkaregister members. Mũndũ ũngĩũrio oige iwe nĩ ũĩ Theophilus, nĩ ndĩmĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa mathiĩte nĩ mathiĩte, ahota kũũrio ige ai kuo nani ndaimire nĩ mathĩna, ndonire gĩthirĩ no kũimba raimba naniĩ no gũcekeha ndĩracekeha. Githĩ ndũgĩcekehaga nĩ kwaga kũrĩa? Niĩ nyimbaga nĩkũ? Mwathani arogocwo. Ũguo andũ othe maingĩre thĩinĩ wa registration, tondũ marĩtwa macio nĩ tũkũmabatara gũkinya Monday na makorwo maneanĩtwo. Ũkandĩka marĩtwa maku matatũ, namba cia thimũ, namba cia kĩbandĩ na signature yaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndamwĩrire tũikarĩte thĩ na mũtumia na tũgacenjia gatiba, tondũ Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gũkũra kĩrakũra na nĩ gũgoka mũndũ ũtoĩ Jusufu. Gatiba ĩrĩa twĩnayo ĩgitĩrĩte atungatĩri aya, Reverend Lecho atarĩ ho kana eho, ndĩho kana itarĩ ho, ĩkagitĩra mũhunjia wothe mwamũre na mũitĩrĩrie maguta, arĩa me branch na arĩa me thĩinĩ wa gathindũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo inyuothe mũrĩ agitĩre. Ĩgacoka ĩkagitĩra elders arĩa tũkũgĩa nao, na ĩgacoka ĩkagitĩra members arĩa tũkũgĩa nao, na ĩgakũgitĩra we mũrata ũrenda kũjoin thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũcenjetie maũndũ, nĩ tũgũikara thĩ na mũtumia wakwa, tondũ ndonire nĩ mũramũira, ngĩmenya ndaga kũmũ-empower na mũndũ toimagara nĩ athiaga kĩ? Pastor Maina ugaga na hinya ĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ tathiaga oigaga no nyina wĩkaga atĩa? Na mũndũ takuaga nĩ athiaga kĩ? Kana athiĩ ũgeni ageka atĩa? Agakuĩra ũgeni-inĩ. O ũrĩa gũgĩthiaga kana ũrĩa mĩario ĩyo ĩgĩthiaga. Tũkĩona nĩ wega tũikare thĩ tũcenjie maũndũ 1 2 3 nĩ tondũ wa atungatĩri aya, tondũ nĩ gũgoka mũndũ ũtahana gĩthirĩ, mũndũ ũtarĩ na tha na inyuĩ. Nĩ gũgoka mũndũ ũtahana Wangari, ũtarĩ na tha kana tiguo? Ahunjia nĩ mwaigua? Hau no mũkũbatiĩ kũhũra rũhĩ na mũndehere kabũri, tondũ nĩ ndĩmwarĩrĩirie. Na gatiba ĩno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikanathekerere rũrĩrĩ ona rũrĩkũ andũ aitũ rũrĩa rugaga kama baba amesoma hata sisi hii hata mimi nimesoma na nilikuwa mustari ya kwanza ya kicheko. Ndigathekerera mũndũ oiga nĩ athomeire andũ ake gatiba nĩ amathome. Ũguo na inyuĩ nĩ ndĩmũthomeire na ngamenya nĩ njega. Mwathani arogocwo. Na tondũ ya kanitha ti tayo ya bũrũri, ndĩrabatara gwĩkwo kura ya maoni, tondũ kanitha tiwe wambĩrĩirie nĩ niĩ. Twĩna mũtumia ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ũguo ũrarũmĩrĩra mawoni mai? Ũrarũmĩrĩra kĩoneki? Waigua ndũgũgĩathĩkĩra, ndũrĩ mũgiria gwaka haha ha neighbor. Mwathani arogocwo. No ũrũmĩrĩre kĩoneki, no ũrũmĩrĩre uge ũrĩa wĩho, na nĩ uge mũkabe nĩ kanitha na thirikari. Ũguo nĩ ũndũ wĩho mwĩtĩkĩrĩku. Mwathani arogocwo. Ũguo ona arĩa maratuĩka itũ mũtuĩke registered nĩgetha tũmenye twĩna members aigana. Hau noho tu ngwendaga gũkĩria na ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete. Ũkwenda njokie kũrĩ we kana kwĩ Pastor Dan? Pastor Dan ndũgĩũke nĩgetha ũtũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Kamũtanakenerera gatiba ĩyo. Na ndĩrathaitha mũhunjio nau. Na ndĩrathaitha mũmemba. Nĩ andũ marute wĩ? Nĩ andũ marute kĩ? Haiya, nĩ andũ marute kĩ? Na nĩ gwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja, nĩ gwĩtĩkĩrĩtie kũhunjia bũrũri ũyũ wothe wa Kenya handũ ya rũma wĩna authority yakwa. Nĩ ũgwĩtĩkia ndũrĩ hinya ũkorwo wĩciragia wĩ hinya. Geria gũthiĩ kũhenania wĩ wa Theophilus na hau ũke ũnyone. Njikarĩte gatĩ gaka ngweterere hĩngĩcithanĩtie magũrũ. Atĩ ndũgwathĩka? Nĩnjathĩkaga. Amen. Bwana asifiwe. Ketuhurira wa Bishop Ruhĩru wega. Thank you. Ngai akũrathime. Reke tuhurira wa Mam Ruhĩru wega. Thank you. Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega.
coka wihurire ruhi rwega. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua-tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩ haha ũngĩenda tugeithio nĩ atungatĩri arĩa twĩ nao, Theophilus na ageni arĩa twĩ nao atungatĩri, thiĩ ndĩkĩrĩirie ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atungatĩri arĩa twĩ nao, tafadhali wĩ hau wĩ mũgeni, wĩ mũtungatĩri, kuja tu hapa. Mtugateri wa Theophilus, kuja tu hapa na nijue Ngai ni egũtũrathima. Tukaribie tu kwa kiharaka kwa sababu ya muda na nijue nitũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Pewe tu mic moja, Pastor Junior. Thank you. Amen. Nyetereire moke othe tucoke twambĩrĩrie kũgeithio nĩ ageni aitũ, tũmahe first priority ageni arĩa matũcereire ahunjia na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Twambĩrĩrie hau ũguo. Sauti mic tafadhali. Njĩtagwo Pastor Ann na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyumire gwitũ nĩ Kaga. Thaa ici ndĩrahunjia Kaga mwena wa Gĩthũngũri na hunjagia ndĩtigĩrĩte Ngai. Ngai amũrathime. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Tugeithie nĩ mũgeni ũngĩ wĩ haha ũguo. Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani njĩtagwo Pastor Jeremiah na nyumĩte o itũra rĩa Magena na ũyũ nĩguo mũthenya wa kerĩ gũka nĩtwarĩ kuo Sunday na Ngai witũ nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tugeithio nĩ ageni angĩ ona gũtuĩka no ndamonire tũcokacoke o nĩ tondũ speak ĩyo. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Evangelist Karani Njerũ na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Tũhunjagia kũrĩa mwena wa Kikuyu na Ngai wa muoyo mũrathima. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tugeithio. Thank you kuhĩrĩrio nĩ tondũ wa speak ĩyo. Mwathani akumio. Na njĩtagwo Evangelist Kimani kana Kimuabu. Aingĩ mananjigua nĩ nyinaga. Ũngĩthiĩ YouTube search Kimuabu nĩ ũgũkora rwĩmbo rwĩragwo tũtĩe maguta, tũtĩe ndungata ici cia Ngai. Nĩ ũgũ search Kimuabu nĩ ũkoruona hunjagia kũrĩa Kikuyu na kanitha wa Refined Gospel Christian Church ũrĩa hunjagio nĩ Archbishop John Wambu wa Weru. Ya mũrathime. Thank you. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Haleluya. Mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo mũtungatĩri Joseph. Ndungataga na kanitha wa Refined kũrĩa mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu. Ngai amũrathime. Na kũndũ gũkũ nĩ kwega. Githĩ tiguo? Karibuni sana. Thank you. Mũhũrĩre rũhĩ rwega rĩa twageithania tũgĩikara thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani akumio. Anake acio erĩ matanaikara thĩ ningĩ no ingĩ marũgame oro ũguo. Acio erĩ. Mwathani arogocwo. Marĩtwa nĩ Pastor Waweru Wambu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. No na nitiga nĩ hani. No gũtuĩka wa Theophila. Tondũ ndĩraigua ndĩmwendete mũno. No ingĩkĩheo rũtha nĩ bishop wakwa. No ũka gũkũjoini. Tona ni nĩndĩraigua ndoka gũkũ tarĩ kuo mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Na ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩramwenda nĩ tondũ ũrĩa ũramũtungata na manama area yake na Ngai cinyitanĩte ũguo. Tondũ ndĩraigua thĩinĩ wa roho na ngakĩmwĩra na inyuĩ mama mũngiuma gũkũ mũthiĩ kũngĩ kwega gũkĩra gũkũ nĩ kaba mũtũre gũkũ gwa Theophila mwĩrungu rwa ndungata icio tondũ nĩ ndungata cikũmũtwara haraihu. Kwĩna angĩ mena maũndũ ma hinya mũno, ona kwĩna angĩ tuonaga mahunjagia andũ makurumĩte gũkũ thĩ makĩgeragwo igũrũ nĩ ahunjia, no ndararuta wĩra ũcio. Ũyũ aramuonia ũhoro wa matu-inĩ na kũmũhoera mũthereme. Mwathani akumio o anda amũhoera mũrathimwo nĩ Ngai. Ndauga cio marũgame tondũ acio nĩ my brothers, nĩ ihĩ cia Wambu wa Weru. Sorry, nĩ ihĩ cia Wambu wa Weru na nĩ twendete kũgoca Mwathani na tũtitiganaga. Mwathani akumio. Niĩ nĩ karĩa kanene ũrĩa ndirica-inĩ nĩko kanyumĩte thutha agacokwo nĩ kau kangĩ. Na twakinya ha kĩgoco tũikaga ithako thĩ. Twakinya ha kiugo nĩ twathikagĩrĩria wega mũno nĩ tondũ nĩ tũrenda aciari aitũ magatũtigĩra kĩndũ kĩega. Na ithuĩ nĩ tũnyitĩrĩire na inyuĩ nyitĩrĩrai ndungata ici cia Ngai.
na ndamwirire hindi ĩyo ĩngĩ mũtuĩke Harũni na Huri mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai ndũkahagũrwo nĩ Saitani tondũ thũ cianyu nĩ nyingĩ no mwenda wega mũnyitĩrĩre ndungata cia Ngai na nĩ mũkuona mũgĩtorania. Ngai amũrathime. Thank you so much. Tumahũrĩre rũhĩ rwega arĩa matũgeithia maikare thĩ. Thank you. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũrageithio nĩ blessed arĩa megũtũtongoragia rũcinĩ na nĩ marutire wĩra mwega. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Pastor Gladys ũtongoretie timu ĩyo. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩo mauma na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo matũtongoririe session icio ciothe na nĩ marutire wĩra mwega. Thank you. Tũgeithie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. O ta ũguo mwaigua ndungataga Dubeli Blessed Chapel kũrĩa Kiambu. Twĩna tongoretio nĩ Reverend Joe aima gũkũ na Pastor Gladys Ngamacoka na nĩ tũtĩte Ngai. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka na tũkaheo mathabahu ndungata cia gũkũ cikarĩte thĩ, tũkaheo tũtongorie bũrũri mũgima, tũtongorie itũra igima. Ngai wa muoyo aramũrathima, Ngai wa muoyo aramwenda. Amen. Thank you. Abau negere kwanja. Thank you karatuthi na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega. Katũgeithio 44 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you. Kuhĩrĩria tu haha ũguo nĩtondoya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Stephen Chege. Ndungataga rungu rwa mwarĩ wa ithe witũ Pastor Monica Nyambura thĩinĩ wa kanitha wa 44 na mwathani nĩ mwega tondũ nĩ atũhe kahinda kangĩ. No nyende kũmũtiga na kiugo kĩmwe gĩ thĩinĩ wa thamaki wa mbere 18:36 nginya 38. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Elija yathire ĩgĩkinya handũ ikiuga reke Ngai wonekane hĩndĩ ĩrĩa aheire andũ arĩa mathia atungatĩria Baali akĩmahe kanya ga kũruta magongona mao. Gũgĩkinya kahinda marĩkia kũruta magongona mao maga kũiguĩkana, nake gũgĩkinya kahinda gake ga kũruta igongona rĩa Ngai akiuga atĩa, Ngai harũrũka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkuone. Ũguo noguo ngũmũtiga ndĩmwĩre o ta ũguo ndungata ya Ngai yatũhunjĩrio. Thank you so much. Ngai akũrathime. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Tũithio nĩ pastor kũrĩa Thĩka, tũrĩende kũreka ngita no tũrona ta kũguma tondũ nĩ oraga kaingĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni naitwa Pastor Mercy, nimeokoka. Yesu ni Bwana, and I'm glad that I am a remnant in my generation. Bwana Yesu asifiwe. I serve in the Theophilus Church Thika na Bwana wabariki, and you are welcome. Thank you. Tũhũrĩre Pastor Mercy wa ngita rũhĩ rwega. Thank you Pastor Irongo kuhĩrĩrio hau. Amen. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo akorwo nĩ ũranyona. Amen. Ucio niwe Pastor Irongo uria tukwiraga uhoro wa kigoco muthenya wa wiki ya gatatu ya mweri uria tugakorwo thiini wa kigongona giki gitu gĩa njatha-ini iria rio ciro itu twikorwo na kigoco guku tore ndungata cia Ngai gututeithia kana igututongoria ni tondu Ngai nionete utugi ucio atutuge naguo ihinda riri. Mwathani agocwo. Ni muri ukaga tukarutira Ngai igongona tukenete. Ngai amũrathime amwĩke wega. Ngorwo kigongona-inĩ kĩa njatha-inĩ mahinda marĩa Ngai ekwĩnjohokera. Ngai amũrathime. Thank you. Tũhũrĩre Pastor Irongo rũhĩ rwega. Haya, tũgeithie Pastor Steve. Amen. Bwana atukuze. Ajeka ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Ndake na ndũmena wĩiru njĩka ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Pastor Steve Kiai wa Mugo na Jesu nĩ mwathani. Ngoro kũrĩ itũra rĩa Nakuru. Ndĩrarĩ itũra rĩa Nakuru no nĩndĩrerwo Pastor Dani aranjĩra ihinda rĩa kũtũra ũhumbĩrĩtwo nĩ mathagu nĩ rĩakinya mũico. Rĩu ndenda umagare ũthiĩ itũra rĩa mĩtĩ mĩingĩ. Kũu nĩkuo hunjagia Jesu na ngacokia ngatho tondũ Pastor Dan nĩ my dad mwega mũno ũnjĩhokeire kũu na nĩ mũndũ ndũgamĩire kũu. No nĩ uga ndĩ mũremi na igua itarĩ mũremi mũndũ wa Ngai na nĩ wa bata. Archbishop mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania tondũ nĩ mũhoyagĩra. No rĩu ngĩndĩtĩkĩria tu harĩ kaũndũ ndĩrenda bishop ũnjĩkĩre tu. Amen. Mwĩna Reverend kanyamũ gaka ndĩrenda ũkahoere tu. Amen.
amen gaka amen nigetha nduĩke na nĩ kega na nĩ kamagegania waria kĩrathimo igũrũ rĩa kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ti kanyamũ nĩ poster yakwa amen. Thank you. Asante tũhũrĩre Pastor Steve rũhĩ wega tũkĩgeithio nĩ kana karĩa karaciarĩrĩirwo thutha mũtheri tũmũhũrĩre rũhĩ wega tũtikũmwĩta Rustborn tondũ tũtirĩkĩtie. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor David Mwai Macharia na Jesu nĩ mwathani. Mwathani agocwo. Nini pastor wa kanitha witũ wa Theophilus Njirũ. Mwathani agocwo. Tikũhũra rũhĩ wega. Thank you. Na ndĩrungu rwa Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lesho. Na ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya kau ga gũtungata Ngai. Ngai witũ amũrathime. Kanitha wa Njirũ ũngĩkinya Njirũ nĩ kuona Lexo Energy petrol station ye hau nĩyo very outstanding na ũkũrora mwena wa Kĩrĩma. Koguo umĩte mwena wa Kayore Junction ũkũrora mwena ũyũ wa Light na umĩte mwena wa Coka ũkũrora mwena ũyũ wa left ũrore wone Makama Handwear to next Makama Handwear na mwĩ karibu sana. Thank you. Tũhũrĩre Pastor Mwai rũhĩ wega mũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Gere tũgeithio nĩ Pastor Gladys na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega na nĩ njũĩ kũrĩa ũndũ ũkwaria nĩ tondũ wa Bishop. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega nĩ anjĩkĩte wega ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Praise the name of the living God. Archbishop na wa mam ndiũĩ ingiuga atĩa no ndĩmũhoire tu ũtukũ matukũ maingĩ ma gũtũra nĩ kuona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ aingĩ manona kaitangĩhota no ngatĩĩa Ngai nĩ kĩu muonire na makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe kũnjĩhokera ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Praise the name of the living God. Wiki ĩno nĩ ndatũngana na mbara nyingĩ mũno cia kũrwara ona rũcinĩ ndikugaga nĩ ngũhota. Praise the name of the living God. No ndera Ngai because I'm the sign and a wonder nĩ ngũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ hinya wa gũcokia ngatho. Wenda kuona mĩrango ĩgĩkũhingũkĩra menyera gũcokia ngatho. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rekei tũtĩe ndungata ici Ngai atwĩhokeire mahinda-inĩ maya. Niĩ rĩu hunjagia na kanitha wa Blessed Blood Chapel kũrĩa mwena wa Ndumberi na nĩ ndĩmwendete. Ngai wa mwamwĩke wega. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you. Ndĩrenda tũgeithio nĩ Pastor Milka na nĩ njũĩ kũrĩa ũndũ egũtũririkania na ũririkania wa dad na wa mom. Bwana asifiwe. Praise God. Njĩtagwo Pastor Milka nĩhonokete na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Hunjagia na kanitha wa Theophilus kũrĩa Thika handũ hetagwo Tora na ndĩ rungu rwa Archbishop na Bishop witũ John Gĩthirĩ na Lecho Wangari. Nĩ ngenete nĩ tondũ ũrĩa manyitĩrĩire nginya hau nginyĩte nyonete wega wa Ngai na ũhotani mũnene. Mwathani agocwo. Koguo ngatĩĩa Ngai na ngamũgoca. Ndĩ hau ngĩmwĩtĩra tu igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩgakorwo rĩrĩa mweri 23 mweri wa 3 no nĩ mũnyitĩte ũgeni. Igongona-inĩ rĩu rĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Theophilus Church gũkũ Njatha-inĩ gũkũ tũrĩ. Nĩ ndamũnyita ũgeni, ndanyita aciari akwa ũgeni nĩ mũngegetie na nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona inyuĩ mwĩ karibu thĩinĩ wa igongona rĩu na Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩtũtungatĩra. Bwana wabariki. Thank you, thank you. Mũhũrĩre irũhĩ wega nĩ tũkarahũra.
Thank you, Ngai akũrathime. Twĩna ndungata cia Ngai Thank you. ciĩkwara. Kwendaga ũmũririkanie Irũngũ. Tũgeka ũrĩa wothe twĩkaga. Thank you. Matirigĩrĩirwo. Asante. Ngai amũtũmũhũre irũhĩ rwega. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega igakorwo nĩ mweri 23 nĩ thutha wa ciumia ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ o gũkũ mweri-inĩ ũyũ wa tatũ tũrĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ njũĩ mamu no arĩhutĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio tũkĩrĩkĩrĩria. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Jos Kamtalia wacuka hau automat ũgĩthiĩ Mala ũkũingĩra hau hanini na nĩ ũgũtũkora hau. Karibuni sana inyuothe arĩa matarĩ na handũ mathiaga, karibuni sana na nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanĩra hamwe. Na oho no ngoragwo mĩtambo-inĩ kuma thaa 9 gũthiĩ na mbere o mũthenya. Koguo nĩ ndĩrakũhoya subscribe Pastor Carol Jerry YouTube na Facebook ndĩtaga Carol Jerry ĩtarĩ na pastor, na TikTok ndĩo kuo. Koguo wanyona hau like na subscribe na follow na Ngai nĩ ekũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen. Pastor Carol rũhĩ rwega. Thank you. Tũkĩgeithio nĩ mũtungatĩri wa gũkũ, nĩwe ũtũgwatagwo na nĩwe ũtũbangagĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere ũguo, na nĩ njũĩ ndatũhĩtithagia njĩra. Karibu Pastor Lucy, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haleluya kanisa. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai amũrathime. Ngetwo Pastor Lucy Njoki na ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ rungu rwa aciari ega metha Archbishop John Gĩthirĩ na Mam Bishop Rachel Wangarĩ. Aciari moĩ kũruga, niĩ no gũthithina, no gũita thithino na ngerirĩria nawe ũke. Irio iria mami witũ arugaga nĩ ngwacĩ, nĩ ikwa, nĩ ndũma, tũindo twega twega. Nake baba witũ ndatigaga nyama na kaũkĩ na karia. Karibuni sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Igua wĩ mũnyite ũgeni, igua wĩ harĩa hagĩrĩire, igua wĩ mũtĩku, nganyiha mũno ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa we gwĩtĩkĩra gũka. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri 5 mweri wena nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha ũke na ũgoka na mũndũ ũngĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Karibuni sana gĩthomo gĩa Sunday. Mũke hau mwaigua hatigĩrĩra hagataũrwo Sunday. Maandĩko nĩ thimo 3, 13 mũraini wa 12 atĩ ũndũ mũtanya watũrĩrĩra ũrwaragia mũndũ ngoro, no ũndũ mwĩrĩgĩrĩre ũtuĩkaga wakinya ũhanaga ta mũtĩ wa muoyo. Thiĩ ũgoka ũmenye ũguo nĩ kuga atĩ Sunday nĩ ndakũnyita ũgeni. Watua gũka we wĩ kanitha-inĩ ũgoka ũguo ũkire, ũke ũkinye nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai akũrathime. Arĩa matarĩ gũkũ na no merirĩrie gũka, moimĩte mwena wa Nairobi, no mũke na ngari ya Gĩthũrai 45, mũcuke Gĩthũrai 45, mũkĩre hau mwena wa tuktuk, muuge mũrenda gũthiĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, mũkũrehwo haha gate-inĩ. O ũndũ ũmwe na andũ arĩa moimĩte mwena wa Mũrang'a nao mogũka ũguo Gĩthũrai 45, macuke ũguo moke thĩinĩ wa marehwo ro haha gate-inĩ. Ũngĩkorwo umĩte mĩena ya Gĩkũyũ, mĩena ya Kiambu, mĩena ya Limuru, ũgũka na ngari ciĩtagwo matara cigũkũiga Ngomongo. Wahĩtũka Marũrũi wũigwo Ngomongo, wakinya Ngomongo nĩ ũkũkora nduthi hau boda ũciĩrwo ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, megũkũrehe o haha. Na waigua nĩ ũrenda gwĩka tease, no ũke o kahora ũkore Njatha-inĩ police station, ũke ũguo nĩ ũgũkinya nginya gũkũ
Ngai akũrathime na gwĩke wega ũkĩrĩkia gũka. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Tuhurire Pastor Lucy Rohero wega. Thank you. Na nĩ ũndũ wa gũtũririkania gĩthomo kĩa mweri 5 mweri wa kana. Mwathani arogoco. Na mũndũ ũcio ũngĩmwĩra nĩ mweri 5 mweri wa kana. Thank you. Ndĩrenda tũgeithio nĩ overseer wa kũrĩa Thika na nĩ njũĩ nake Ngai nĩ agũtũrathima na agũtwĩka maũndũ mega. Nĩwe wa first born gũkũ. No nĩ atũragĩra ndagakĩriga na maitho-inĩ ma ciana. Getha ciana ikũre. Karibu. Tũmũhũrĩre Rohero wega na tũharagĩrĩrio teens Pastor Irongo tũmahe tuo ndagĩka 2 tondũ mahingĩte cukuru. Wei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũiguaga thithio gĩkĩarũka. Onginya mũriko wakĩo gathuthuria tũcotwo. Ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mogu nĩ ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ. Matangĩoreka matua gũitĩka. Wĩumbaga nguo ya ndawa ririkana mũrũgwo tondũ ũcio nĩwe wathekirie ũguo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩrona Bishop nĩ akena. Our Archbishop nĩ akena na athekerera. Hallelujah. Ona ndirega kuona mamu athekete kinya rĩa gĩturi rĩkoneka. Ngai aromũrathima. Ona we githi ndwaikena. Njĩtagwo Overseer Francis Maina wa Mũngai. Nĩ niĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Thika Theophilus Church harĩa Castle Estate. Atĩkĩ? Castle Estate. Umĩte na gũkũ Nairobi ũngĩkinya hakuhĩ na ndaraca wauma wĩteithi ũke hakuhĩ na ndaraca hakuhĩ na kanitha wa Gathoreki wĩtagwo Fenician. Ũngiumĩra hau nĩ ũkuona kanitha witũ kũrĩa mbere wakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ na nĩ mwandĩke Theophilus Church. Wako ti mwandĩke ũmenye ti kuo. Tondũ gwitũ nĩ gwĩkĩte. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai amũtũrie thĩinĩ wake. Harĩ o ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũhe arĩ homework. Atĩkĩ? Homework. He ciugo ciarĩirio mũndũ gwĩtwo Timotheo nĩ ndungata ya Ngai etagwo Paul thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ chapter 2 verse 15 atĩ ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũruti wĩra mũruti wĩra ũtangĩmũconora. Wĩra ũtangĩgũconora. Wĩkĩre kĩo kũrĩ Ngai gĩa kuonania atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Ngai witũ atũteithie. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Thengia mũtungatĩri kuona rĩ, mbere ya Ngai no ũrũgame wĩra ũcio ũkorwo wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩrutana. Thengia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ, twambe twĩtĩkĩrĩke kũrĩ Ngai. Wona twetĩkĩrĩka kũrĩ Ngai, kũrĩ andũ ta makona ndũgũtinda ũkĩarĩrĩria. Wĩra ũkũhũtha mũno. Na nawe ĩyo nĩyo homework ĩrĩa ingĩkũhe. Nawe wĩkĩre kĩo gĩa kwĩonania mbere ya Ngai kana kũrĩ Ngai atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Wamenya wĩ mwĩtĩkĩrĩku, rĩu no ũkĩrute wĩra mwega ũtangĩgũconora. Ngai witũ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkĩra nguo na ndangĩcokeria Ngai ngatho. Nĩkĩ? Tondũ harĩa arutire nguo ĩyo he mũndũ ũcaire. Ngai witũ atũteithie. He mũndũ wĩkire atĩa? Ũcaire. No mũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte
ona ngĩgũra ya kĩbaũ athiĩ amĩthambie na amĩhũre bathi ona ĩkĩrĩte no ahote kũrũgama mbere ya Ngai na acokerie Ngai witũ ngatho. Amen. Koguo rĩ rekei tũrute wĩra ti tondũ nĩ tũrarorwo nĩ Archbishop, ti nĩ tondũ tũrarorwo nĩ our Reverend kana our Bishop, sorry, our Bishop na ona tungatĩri arĩa angĩ tũrĩ nao waheo responsibility thĩinĩ wa kanitha ruta tondũ Ngai nĩwe mũkũrori, wĩonanie atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku, wĩ mũndũ mũgima, tũgimare tutĩkĩre gũtungata Ngai tũtekũrorwo. Niĩ itangĩkĩhota gũthiĩ kũrora andũ kwao, Archbishop atangĩkĩhota kũndora, my mom Bishop Lecho atangĩkĩhota gũka kũndora, Ngai witũ atũteithie. Rekei tũgimare tũrute wĩra tuonanie mbere ya Ngai atĩ tũrĩ etĩkĩrĩku. Ngai ndakĩmũrathime. Thank you. Na mũrĩ karibu Thika. Asante, tuhurire overseer Rohĩ wega. Thank you so much. Ngai akũrathime na kwende na gwĩka maũndũ mega. Nafikiri ushapeana wimbo, ingekuwa tayari DJ kama kunayo. Haya. DJ. Hey. Tuachapie teens wetu makofi mazuri. Na wega kumahe kanya kau wakiwa wako. Na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Tusichoke kuachapia makofi mazuri. Thank you DJ, niwe umetuweka. Tulitarajia iwe tayari. Yeah. Sasa ni DJ anatuangusha. Tunangojea ngoma. Niwe twetereire. Ndikaboge gaki wikire microphone hakuhi. Kana mukire Irogo Junior ni rũrĩkũ ni ekũina. La la. Kesho hiyo rada inabadilika.
inabadilika. Oh, huenda kesho hiyo rada ikabadilika. Aya, la la, oh yeah, la la, la la, la la. La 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 la. Aya, wapi makofi mazuri jamani? Let's appreciate them with a better clap. Thank you, thank you, thank you. Ambia huyo jirani yako, huenda kesho hiyo rada ikabadilika. Ugo ne kuga atiriri ati no rucio ri Ngai ucio no agaruranie mau, iyo ndio rada. Bwana asifiwe. Rucio Ngai ni akagarurania mau na nije Ngai ni aguturathima. Otagacio ciana mekugaga atia ni rada marauga itabadili. Huyo Mungu aliyebadilisha maisha yake anasema hata yako anaweza fanya nini? Badilisha. Bwana asifiwe. Na nije Ngai wito ni aguturathima. Na neno yo vasi hota guthio kiure tona tutukugaga atia nithu mekorumaga asa. Thank you. Ngai amurathime amwende na mwike maundu mega na aturi amugitirite na mumenyereire. Njitagwo Pastor Dan wa Theophilus Nakuru na ngatea Ngai na ngambararia Ngai na ngagoca Ngai uyu witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Ite kũrĩa ndagĩka ĩngĩ ona ĩmwe tondũ tũrathiĩ gũtiriha na ndĩona hena gĩkombe gĩa cai tũharĩrĩirio na nĩ njũĩ tũkuma oro ũguo. I think tũkũgerera haha ashari no kũheana nĩgetha njĩte wa mamu ndagĩka ĩmwe tu. Ashari tũkũgerera haha ũguo tũthiĩ tuoe gacai na kamũgate na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Margaret Wambũirũ gĩũke ũhoere cai nĩgetha wa mamu arũgamaria no kuma tũthiĩ ũguo. Junior ũngĩtũhete microphone na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai maitho tũhoe o rĩngĩ baba kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku mũthĩnjĩri mwega tukiuga nĩ wega nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthĩnjĩri mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ wa ũrathima ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ wa wambararia mũthĩnjĩri mwega twaiga nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twaiga nĩ thengio mũthamaki ũrĩ tha ririkana mbere itũ twĩna gĩkombe gĩa cai mũthĩnjĩri mwega ona twĩna gĩa kũrĩa Ngai wa muoyo twawĩiga mbere yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa kũrathima nĩ tondũ wa Ngai wĩ Ngai tũkĩũnyua twahoya tha ciaku mũthĩnjĩri mwega wega waku tũingĩre Ngai warĩa marĩ muoyo na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo mũthĩnjĩri mwega tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Thank you. Ngai akũrathime na akwende na gwĩke maũndũ mega. Ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũcoke tũrathimane na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Thank you. Nĩ wega Pastor Dan nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ othe mageithania na metĩkĩra gũtĩa kĩgongona. Ngai amũrathime. Nĩ wega family ya Wambua Werũ ndingĩenda mwambe gũke gũkũ mũtigatiganie mũthuri ũcio kana githĩ ti wega matirĩre kũrĩa marĩ no gũcera tũtimagire tondũ twahota gũthiĩ gwatũrania mũciĩ wa Amerika arurumukie maithori maya ndĩraita nowe na nĩ ciana itunyirwo mũthu nĩ bishofu. Rĩu niĩ ndikwenda bara ya thĩnjĩri ndihotaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmenyerera maguta o mothe tondũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. Ũguo mũrĩ o kũu mũrĩ o arata aitũ na mwathiĩ mũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno na tũtingĩenda mũke mũno mũtigatũme gatarũ gaitũ kainaine maithori meke atĩa gatigwo Pastor Maina kana tiguo. Ndĩ nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ no rĩrĩa twamwĩta ũtungata ũkagai mũtengerete na inyuĩ mwatwĩta tũgoka twĩkĩte atĩa
no ti muke mutuike memba guku mutigite muthena kuu na nona miaka iria enayo ni ya kirathimo uguo menyerera ikirathimo kiu no angimutuma na mwire muke biu mumuremeire muke mutengerete na tondirona ta mukurema uguo iganirai Ngai witũ amũrathime. Twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka, rũgama wĩke andũ ũguo Pastor Milka. Bwana asifiwe sana. Kama mũtaramwĩka ũguo. Nĩ kĩa mweri cigana? Mweri cigana? Mweri 23 wa? Ũyũ tũrĩ. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Saturday. Nĩ mũgoka? Ayai, nĩ mũgoka? Ikarathi Pastor Milka andũ amoiga nĩ magoka itanjĩragia atĩrĩ nĩ mũkwenda tũkarĩa kana tũgaikara ũguo tũruge mũcere nĩ atĩ mũracokia na hitho tũkarĩa cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ nĩ mũgũrĩte tũkũgũra rehe mũcere rehe kĩrĩa wĩna kĩo niĩ nĩ ngagũra nyama kilo 2 kereva redia gure kachumbari niĩ ngagũra kĩrĩa ngarĩa inyuĩ na inyuĩ mũgũre kĩrĩa mũgeka atĩa na niĩ to ndĩa kanyama nĩ ciakwa na mũtumia wakwa ti cianyu no mwakĩgũra cianyu niĩ ndirĩ na kĩ Pastor Mercy no ũrĩ njĩta rehe indo ici nĩ niĩ nguoya cia kĩamũro nĩ niĩ njoyaga no konjure wega mbeca ĩyo Pastor Mercy Ngai akũrathime ĩni Paulo ndarutĩte ekĩra rwĩmbo igũrũ eriganagĩria na rwĩmbo nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete rehei mbeca cia kĩamũro kĩa Pastor Milka no nginya tũmũ-support na ndũgeterere atĩ wĩtio rũciũ ndetio mũthĩ ũhoro ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa gũikia thimũ-inĩ kana paybill namba-inĩ uge ũyũ nake etagwo Mathainũro wa Bishop twetagwo Margaret Wambui na nĩ watigia nyingĩ ũyũ ararehe nginya balance ũnyone wabici nĩkĩo itendaga mbaca ciandĩkwo marĩtwa tondũ ingĩona nĩ waruta mũno no ngũkũhũrĩra kĩ rĩu ũcio nĩ anyonia ciake ndũgathiĩ ũtanyonete mwarĩ wa ithe witũ ndĩna ndũmĩrĩri Bwana asifiwe sana mũtirehe kĩndũ tũikĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ndĩkie ici tinginyua na mũcere kilo 1 ĩkai haraka na icio mũraikia thimũ-inĩ no ndĩrona ũgoka ũkanyonia na ũka make sure ndinona balance tewe ya Mathainũro mũtigaikie thimũ-inĩ ciothe ciahota gũtukana na ciakwa tharanĩrie andũ a Ngai nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga o kĩrĩa wĩnakĩo ũrehe tũnyitĩre mwarĩ wa ithe witũ tũtirĩ na ihinda rĩngĩ tũgũkorwo twĩnarĩo tiga o rĩrĩ tũmũrugithie kamũcere rũgamai na igũrũ rehe kĩrĩa wĩnakĩo ndũkae kũira ona warehe 10,000 ndikũira warehe 50 ndikũira warehe ciringi 5 ndikũira niĩ handĩkĩtwo wega mũno gũtuganaga gũtugara onĩ ũguo good mũndũ ũrĩa ũkundanagia kundia mũndũ ũyũ wa Ngai tũmaĩ ndehota kwĩyarĩrĩria kũrĩ inyuĩ tũmaĩ mũndũ mwega akenyagĩrwo ũndũ mwega guku-inĩ rĩa ithira nĩ mweka wega Ngai amũrathime na ithatũ handĩkĩtwo gũceka mbugu ya kũrathimia mũno gũtuganaga ndũkaire kĩrĩa wĩnakĩo gũtirĩ kĩndũ kĩnini igongona-inĩ rĩa Ngai na arĩa matũma thimũ-inĩ bata no ũrenge balance tondũ ningĩ ndahota gũkũhe mũcemanio ũtoima ho onĩ ũguo God bless you
haleluya Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana. Maguta nĩ mwaninire andũ a Ngai nĩ igana maninĩte maguta marĩa twĩrĩgĩte kũheana nĩ igana manyuire nĩ kũrĩ andũ manjĩire niĩ nĩ ndĩrakundire ikai na ndĩrakundia ciana we marĩa mangĩ maroka ndũgakunde nĩ waigua ndũkae gwĩka atĩa gũkunda Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũharĩrĩria ũhoro wa maguta macio na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe hinya na ũhoti no tũgũkorwo na igongona rĩa maguta hĩndĩ ĩrĩa itekuga nĩ ĩrĩkũ kuma rĩu gũthiĩ na mbe hĩndĩ ĩrĩa itegwĩka atĩa wega nĩ kũmũhe maguta mũkainũka namo mũciĩ na ndũgathiĩ kwendia tondũ nawe ndwendagĩ onawe ndwĩkaga atĩa ndũgathiĩ kũma misuse tondũ ti ma wĩra ũngĩ nĩ magũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ tũtiendagia nĩ kũheana tũheana na nĩ tũmũheaga maguta maingĩ tondũ 500 ml nĩ maguta maingĩ mũno na karĩa kaigana ũguo mũgũraga 10,000 kana 5,000 no ithuĩ 500 ml maguta marathime maguta tũthondekeire gũkũ to tũmarugagĩra gũkũ tũkũheaga tũhũ nawe ndũgetĩkĩre kũma misuse ndũgetĩkĩre kũma misuse rũgamai na igũrũ ũguo tũhoere igongona rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Ngai ekũrekereria ũndũ ũcio tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega ndoka na thayũ ndoka na ũhoreri na njĩtagwo mũrata wa Ngai Jehova arokũrathima Mwathani arogocwo tambarariai moko manyu mũrorererie andũ arĩa marĩ TV-inĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja YouTube Facebook mũmere arata Ngai nĩ tũmwendete Jehova aromũrathima tamerei rĩngĩ arata Mwathani nĩ tũmwendete nĩ tũmwendete nĩ tũmwendete na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na tũrenda kũmũrathima tũrenda kũmũgaĩra kĩrĩa twagaĩrwo mĩgũnda itũ ndĩkũiywo irio citũ itikũra na ithuĩ tũtiĩkua na twathiĩ harĩ Jehova tũbicekehetie twĩhumbĩte nguo cia mathaithana Ngai nĩ egũtũigua Jehova aromũrathima merei nĩ tũmwendete na wendo wa Mwathani tũrai kiugo-inĩ kĩa Ngai mũmenyereire maathani ma Ngai na gũkũ tũrĩ nĩ tũrĩte gĩathĩ na tũrorete kũnyua gacai ona gacai gaka na kamũgate karĩa tũkũrĩa twagatua igongona twacitua igongona
itheru rĩa thakame na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Rĩanĩrai hamwe na ithuĩ, nyuanĩrai hamwe na inyuĩ, nyuanĩrai hamwe na ithuĩ, tondũ Ngai nĩamwendete. Jehova aromũrathima mawĩra-inĩ manyu, miumagarĩre-inĩ yanyu, mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Ngai amũgitĩre, Ngai amũgitĩre, Ngai amũmenyerere na amũtũrie. Jehova aromũrathima rathimai kĩgongona kĩa Ngai. Kamũratondoira We Theophilus inyuĩ Church, tondoirai biũ no nĩ mũkumĩra, ethai njĩra biũ kũrĩ ĩrĩ. we kĩgongona gĩa Theophilus Church Gathainĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Hĩndĩ ĩngĩ Theophilus Church Gathainĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. nĩ ihinda rĩa kũrathima pastors aitũ arĩa megũtũcereire na arĩa tũrĩ nao. Merei atungatĩri aitũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩtũmwendete Nĩtũmwendete na nĩtũkona mweri 23 na nĩtũkona na mweri 23 tũgĩũka gwĩkĩra ũira tũgĩũka gwĩkĩra ũira Pastor Milka nĩamũrwo. Pastor Milka nĩamũrwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathima our honorable Bishop Lecho Wangari Gĩthirĩ, na nĩtũrakinyĩria mĩaka 10 mĩaka 10 na tũhana tarĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie. Ũguo nĩtũgũthianga. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ugai our mom nĩtũkwendete We love you. na nĩũtũroreire dadi wega, Nĩtũroreire mzaĩ wega, nĩathakarĩte. nĩathakarĩte. Kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Mũrathimei rĩngĩ our mom, Our mom, maitũ wa kĩgongona, maitũ kĩgongona, our bishop our bishop, ũrĩa ũrũgamĩrĩire Nairobi region ũrĩa ũrũgamĩrĩire Nairobi region, na nowe ũrũgamĩrĩire igongona ciothe cia Theophilus. na nowe ũrũgamĩrĩire igongona ciothe cia Theophilus. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Jehova arokũrathima, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Atungatĩri othe nĩtũkũgĩa na mũcemanio nĩ tondũ wa kũgaya wĩra na regions, na kũringana na kĩo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma ũitĩrĩrio maguta ũkinye ũtuĩke tiga rĩu Pastor Maina rĩaita rĩa kũngenia reconfirm na maguta na this time loud mũgĩkinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ ndikũmwamũra tũhũ. Gũtirĩ ũndũ wa tũhũ ũtũra. Mũndũ wa mũico kwamũra tũhũ nĩ Pastor Milka na Pastor Mwai. Acio no ngwamba gũitĩrĩria maguta, no acio angĩ magĩkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Pastor Ruth weko no na muminaja ũrĩa ngwĩraga oyaga kĩ onake noho arĩ oho waitari-inĩ, na tondũ nĩ ngathĩ mũrarũga ĩyo mũrĩ Pastor Lucy,
mukinye ngathĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ tondũ gatiba ĩrĩa twĩnayo njerũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũguo, na ngoiga ni ngwĩhokeka kũhe andũ aya wĩra na rebo igũrũ na ngathĩ igũrũ region-inĩ iria megũkorwo marĩ na ngacaina. Githĩ ndigĩkĩte wega? Kandikĩte wega mũthe? Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũkũgĩa na ciamũro nyingĩ, na nĩ ngwĩhokera Pastor Dan arĩwe Bishop wa Naikuru, nĩ ngwĩhokera Pastor Carlo arĩwe Bishop wa Joska, na tina kanua rĩu nĩ nacie na mũthikĩrĩrie mũigue na niĩ nyanagĩra mũthenya barigici rebo ĩyo ĩngĩ ngĩmũtwara mũnyone kando, twaranĩrie. Mwathani arogocwo tondũ nĩ tũgaĩte regions ũrĩa tũrenda ikorwo. Ta rĩu Thika ũrĩa kũhana, Pastor Dani ũrĩa kũhana, Joska ũrĩa kũhana, gũkũ Nairobi ũrĩa kũhana, wĩra no nginya ũgaywo, na nĩ tũgaĩte na mũtumia ũyũ na tũkona ũrĩa wagĩrĩire. Mũtumia ũyũ wakwa kana ndungata ĩno ya Ngai, Mwathani arogocwo, na nĩ andeithagia harĩa ndahana ta ndĩrahiũkĩrwo, akanjĩra we horera, amba ũkome ũkĩre rũciũ ũnyue tũmaĩ tũhehu ũrore kana nĩ ũkugũkwo ũguo kugĩte, na ngaiganĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. No pastors na bishops othe marĩripotaga rungu rwa Bishop Lecho. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ndĩrĩũragia kĩũria, ndũkandehagĩre ripoti direct. Rĩu wabici nĩ gũthondekwo na Ngai amũrathime. Pastor Mwai kũu wathiĩ Njirũ, ndonathiĩ kũnyitana na andũ a kũu, wathiĩ kũhunjia nga, na ti mbeca wathiĩ gwetha, wathiĩ kũhunjia wathiĩ kũhunjia Ngai. Na ihinda narĩo no rĩgũkinya twarĩkia na Ruth na Pastor Milka, nawe tũke tũgũitĩrĩrie maguta gũkũ tũgũtũme wega, na nĩ ngũka nguonie harĩa mũgũnda wa Njirũ ũrĩ. Wenda gwaka wake, wenda kwaga gwaka ũika, na ndũkagĩre kĩndũ kĩngĩ gũkũ. Niĩ nĩ ngũhete kĩrathi, nĩ ngũhete kĩ? Haiya, nĩ ngũhete kĩ? Kĩrathimo na mbeca nĩkĩ kĩega? Kĩrathimo na mbeca nĩkĩ kĩega? Nĩ kĩrathimo. Tondũ rĩu nĩ njũĩ ũngĩona therete ũguo egũka kũnja, na rĩu rĩ mahiga ma remote nĩ marathirire. Mathira ũmenye kũrĩ ũkũru. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor Maina Thika, drum set yatũrĩka niĩ ndũgoke kũnjĩ, menya ũrĩa ũkũmĩtuma na thiĩ na mbere na kĩ? Na wĩra. Nĩ ngoragwo ndĩmuohorete na ndĩmũhete freedom ya gũtungata, na ndirĩ mũtungatĩri ngũthagũthaga gwake ngĩtia taithi. Ũrehage wenda, waigua ndũkũrehe nĩ ũkũrĩa ũkaiganĩra, tondũ mamu wanyu nake no mũrathime, baba wanyu nake no mũrathime, na ndigĩtinda ngĩgia ciana, no kwĩhokeka nĩ ũndũ mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo tũtanakinya mũno nĩ ũraigua tũngĩthama ũthame o rĩu ũthiĩ, ndũkandutithie wĩra wake, ndutithie wĩra wa tũhũ. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa ndĩmũrathime. Mwathani arogocwo. Na ngĩmũrathima rĩ, ugai kĩrathimo gĩkĩ gĩtikũrĩra thĩ, kiugo gĩkĩ gĩtikũrĩra thĩ, na mũmenye kanitha wĩ ihenya-inĩ no ti ũyũ nĩ ũrahĩtũkire kĩgeranio kĩaguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ ndũrĩ ihenya-inĩ, ũyũ ihenya rĩarĩo nĩ ithi. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai ameni. Ugai nĩ twamũkĩra na kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩkũndũria, nĩ gĩkũnjikaria, nĩ gĩkũndwara harĩa hothe ndĩriragĩria. Rĩrĩa ũkumagara Ngai arokũrathima, rĩrĩa ũkũhũndũka Ngai arokũrathima, rĩrĩa wĩ nyũmba yaku thĩiniĩ kana riko-inĩ kana metha-inĩ, Jehova Ngai arokũrathima. Rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũkĩaria na ciana ciaku, Ngai arokũrathima. Rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, Ngai akũrathime. Na ndagũtigithũkania na ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio nĩ Saitani. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara,
ndagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia mwaki na ikuũ ciothe cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Ugai tũrĩ arathimĩku. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie, nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ mũraruta wĩra mwega. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka mũthenya na ũtukũ, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na wonje wothe na mĩrimũ yothe, na ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia mwaki. Jehova aromũmenyagĩrĩra na mũrathimage mahinda marĩ mothe. Arĩa megũkũ mekumagara matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ũhũthĩrire ciringi yaku kuma kũrĩa umire nginya hau ũkinyĩte. Mbeca icio ciaku ũhũthĩrire arĩ cia tigiti, arĩ cia maguta ma ngari, ndacitua igongona na Ngai amũkĩre igongona rĩu. Na korwo nĩ gũkomba gũkombete, tigiti wa gũka ndũgakomba rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndarathima fĩa ĩrĩa mũhũthĩrire, tigiti ũrĩa mũhũthĩrire, maguta marĩa mũhũthĩrire, ndamahotha kĩgongona-inĩ na ndamatua igongona rĩa Ngai. Na Ngai ũrore ng'endo cia andũ aya, ũmarathimĩre kũringana na ũrĩa mũndũ erirĩirie, na ũreke mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Naguo riri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nayo timu ya Theophilus TV arĩa tũrĩ nao nĩ ageni mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũgitĩre na amũmenyerere, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Timu ya My Connect, tondũ mwĩna mbara na Theophilus TV na My Connect. My Connect wamĩona wona gĩthirĩ, wamĩona wona Reverend Lecho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkorie ĩroimire naku. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩba, ona wathiĩ ũhingũre yaku Pastor Maina Wanjĩta no ngũka na ngũrathimĩre. Tũtirĩ na ihinda rĩa kuorota ciana, tũtirĩ na ihinda rĩa kũruma andũ kana gũthinĩkania. Ihinda rĩrĩa twĩna rĩo nĩ rĩa gũcokereria. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie tha-inĩ ciake. Worship experience itongoragio nĩ Ruben Kuria, igakorwo kiumia gĩa kerĩ kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church 44 na Pastor Maina ndokaga hĩndĩ ĩyo agoka na agakinya te na tamwĩrei Pastor Ofacia wa Thĩka ogoka ona Pastor Carol nderĩgĩte. No nginya tũnyitĩrĩre cioneki icio. Mwathani arogocwo. Ũguo kiumia gĩa kerĩ nĩguo ithuothe tũgakorwo tũrĩ kũrĩa Theophilus Church kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Tũkorwo na worship experience ĩrĩa tongoragio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nocio nĩ mũthoni wakwa ndĩmũkinyaga kahora. Nĩ mwaigua? Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na kĩo kĩgoco kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Irũngũ Junior na Irũngũ Senior na timu yao igakorwo kiumia gĩa gatatũ. Na nĩ macokire welcome timu ĩrĩa ya Archbishop Wambua wa Werũ na Milka. Githĩ mũtiũĩ mamu wao nĩ mũini? Ona gũtirĩ rwĩmbo mũinaga gũkũ. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte. Ciairwo nĩ kanitha ũngĩ na igĩkĩrwo ibuku-inĩ magĩtĩkia kwĩ Ngai. Ũrĩa monetie inie Ngai nĩ Ngai, no nĩ agĩteithie njiarwa cianyu. Kĩrĩa aciari anyu matagethire nĩ mũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa monuhire ũini wa atumia acio arĩa marĩ mbere, Ngai aromuona na amwonere rũciaro rwanyu. Bwana asifiwe sana. Maithori maya ndĩraita nowe lirikana yenya inene na
mbara nene ndaurirwo ngĩra ciothe. Tabai mutige muratongoria mukahitia nene rwimbo meha inyone nyo no muthekie mundu Ngai amurathi ate ngwendaga guthie ndĩti wei no reke ngĩamũkĩre. Haya, amen, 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 amen. Naguo wega wa Ngai urotwarana hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai urogĩa hamwe na inyuĩ, utugi wa Ngai urogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge kamũtarenda kũinũka mweri 5 mweri wa kana, na tondũ ciana nĩ igũkorwo ciĩ mũciĩ nĩ tũkũharĩrĩria na ndungata ya Ngai tũke na ciana kana itigakorwo ciĩ mũciĩ mweri 5 we na igakorwo ciĩ mũciĩ, ciana ciakorwo ciĩ mũciĩ nĩ tũkũharĩrĩria mũgerere haha ũguo mũkĩoya gakombe ga cai na mũtigatige cai na mũgate please, ũcio hoirwo nĩ mathain row wa bishop, mũngĩtiga mũngĩhĩtia mũno.